Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ no kuona ũguo kamenya gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha mwarĩrĩrie maũndũ matiganĩte makĩria megiĩ nginya ũhoro wa kũhũrana ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na njohi kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũrũme ũmwe nĩ ohetwo kĩoho kĩa maica thutha wa igoti rĩa Kajiado kũmũnyita na mahĩtia ma kũũraga mũtumia wake mĩaka 5 mĩthiru. Stanley Duati akoretwo agĩcira thutha wa gũthitangwo atĩ rĩrĩa mũtumia wa atĩ nĩaitĩrĩirie mũtumia wake betũrũ na kũmũmundia mwaki. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Karo Kĩnyugo wa Mwaũra. Thutha wa mũcirithania igoti-inĩ rĩa Kajiado Stella Mutuku gũtuĩra Stanley Duati kĩoho kĩa maica njera anyitwo na mahĩtia ma kũũraga mũtumia wake nĩwe Salome Kanini. Bamĩrĩ ya Salome ĩnyitirwo nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho nja wa igoti rĩrĩ makiuga kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyanĩra. Thabarĩ ndaihu na kĩhoto kĩa mwana wakwa nĩkĩonekana, no njokeirie Ngai ngatho tondũ nowe ũĩ na nowe watũkinyanĩria na nowe watua cira kũringana na wendi wake. Onokorwo nĩ mĩaka mĩingĩ tũtirona ĩ mĩingĩ tondũ tũrona ta aroira tondũ nĩ twendete mwana ũcio witũ, no twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ judgment nĩ yekĩka na njĩra ĩrĩa tũrehokete. Iguaga twĩna thĩna mũno hingo ĩrĩa atarahetwo haki yake nĩ gĩkuũ kĩrĩa onire kĩarĩ gĩkuũ kĩa ruo, no ũmũthĩ ũyũ nĩ tuona ũma nĩ woneka. Mweri wa Januari mwaka wa 2018 itũũra-inĩ rĩa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo Duati agerire ngero ĩno ihinda inini tu thutha wa gũcokanwo na mũtumia wake ũrĩa makoretwo na njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ. Duati erĩkanĩte aumĩrĩire mũtumia wake Salome akĩmũitĩrĩria betũrũ mwĩrĩ na kũmũmundia mwaki. Salome acokire gũkua akĩamũkĩra ũrigitani wa mahĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Thengia wa kũheo kĩoho kĩa maica, Duati nĩ ahetwo nĩ igoti kanya ga thikũ 14 gũcokia itua rĩrĩ riko. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaũra. Gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana kĩa Akenya matiranyita mbaru igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabarĩtio nĩ kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya TIFA ĩrĩa ningĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa Akenya matirĩ na mwĩhoko wa gũkona nyũmba ici. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũmũrĩkĩte bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa itua rĩa kuongerera igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginyagia harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana arĩrĩo rĩmenereirio mũno bajeti-inĩ ĩno. Kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya TIFA nĩ ĩrekereirie maumĩrĩra ma ũthuthuria yekire gatagatĩ ga tarĩki 24 na tarĩki 30 mweri mũhĩtũku igũrũ rĩa magoti marĩa mahĩtũkirio nĩ thirikari watho-inĩ wa kĩgĩna. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 69 kĩigana harĩ Akenya matiretĩkĩrania na igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa Akenya arĩa mekũrengwo igoti matirĩ na mwĩhoko nĩ makona nyũmba icio. There's been a kind of a change, if I understand, in the messaging from the government about the relationship between contributing and getting the house. Gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩa Kenya ona gũkĩrĩ ũũ moigĩte nĩ maranyita mbaru mũbango wa igoti rĩu rĩa manyũmba, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana makiuga mena mwĩhoko nĩ magaciona. Gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 gĩkiuga kĩahota kuona kana kĩage nyũmba icio. To the housing program, do you think they'll ever get a house? Overall, only 11% think that people who contribute to the housing levy will get a house. Bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza yonekete kũhatĩrĩria Akenya aingĩ amu ĩtũmĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩre ũgĩcũngĩrĩria thogora wa mũtu wa mbembe kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana, cukari kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana na maguta ma kũruga kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kuma mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku. Really only have 62% of people in towns who are completely dependent on buying all the food they eat all the time. Akenya aingĩ maroiga matikenetio nĩ thogora wa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, kuona nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũtũrĩre ũritũhe makĩria. So the result you see here was not affected by the cost of the fuel. Just few interviews which were completed the last day of the data collection. Akenya gĩcunjĩ kĩa 31 matirĩ mona mawĩra ma kwandĩkwo, gĩcunjĩ kĩa 29 nĩo meyandĩkĩte, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 makandĩkwo mawĩra ma kuma rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ kĩa 1 maritaĩte mawĩra na matirĩ mona marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. Akenya arĩa marĩ na mũcara wa gatagatĩ wa ciringi 10,000 na 20,000 nĩ gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, nao arĩa marĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 5,000 na 10,000 marũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 12, rĩrĩ nao arĩa marĩ na mũcara wa 50,000 no gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa thaa 3, no tũgũcemania nawe ona cia thaa 5 nĩ ũndũ wa mohoro macio na njĩra nguhĩ ma thaa 5. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na ndarora mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ wĩ stand by ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Good morning, good morning my brother. Na ngakena nĩ gũkuona. Ngacokia ngatho mũno mũno. Yes, karibu sana. Asanti. Nĩ ndaigua njohi, nĩ ndĩrekaga ũrĩa mũndũ arathianga ũguo mitaani. Ũgakora ũrĩa ũrakoraga nyanake cikarĩte handũ rũcinĩ ũkona nja icio nĩ ndĩu, ndũramĩona mũno rĩu. No ũru nĩ atĩ waigua ndera mũthuri wa ndamwĩra, ũi gwitũ mwĩ muto. Na handũ ha gwĩtwo Rwaka. Bado. Bado hau lane 26 na hau ũguo. Nĩ hatigĩtie. Ai ũramakora mang'orete kuma thaa 1:30 cia rũcinĩ. Ũkarigwo kagũcoka gũgathiĩ atĩa. No nĩ njũĩ no gũka kaũndũ. Nĩguo. Nĩ njũĩ mbara nĩ ĩrahũranwo nayo. Na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire kuga kũrĩa kũrekwo wega tũkaiga, na kũrĩa kwerwo ũru tũkanĩrĩra. Kũrĩa gwekwo wega ithuĩ no tũkuga, na kũrĩa hatanathiĩ wega be rest assured. Ndĩragwo macibũ na andũ a wathanĩre ĩrĩa twĩtaga administration mahetwo warning. Kuoneka ũkĩnyuo njohi kana kuoneka mũndũ mũrĩu nĩwe ũgũtarĩria. Na ngwĩciria andũ wega ona thirikari rĩu ĩkĩandĩkana rĩ, twanjie gwĩciria ũhoro wa macibũ yanga. Correct. Onogo cibũ agakorwo ũgakorwo na senior chief na cibũ na saba cibũ. Mũkanacha saba cibũ ũyũ e mũndũ yang. Nĩguo. Nĩguo agĩkinya gũtuĩka cibũ rĩ, nĩahotete kũingĩra na nĩahota ona nĩahota gũthiĩ na gatuthi, nĩekũhota kũingĩra kũu thĩinĩ akamenya ũrĩa kũraikara. Na njeci ndĩkũhũthĩra TikTok kũmwĩhitha. Ĩni. Nĩegũkorwo kũrĩa ma. Nĩũkũnjokeria maro cia thaa 5. Asanti sana. Karibu. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Njamba ya wĩra andũ aingĩ nĩ manjũragia njugaga bũrũri wa Gĩkũyũ nĩkĩ, tondũ kĩu nĩkĩo njaragia, na hau nĩho ũcio nĩguo ũndũire witũ. Koguo bũrũri wothe wa Gĩkũyũ handũ wa rũma, rekei tũige thayũ na rekei twendane, rekei tũtige ũhoro wa gũkorwo atĩ tũraumbĩkanĩra ciihũ. Njamba ya no kwĩ maũndũ mangĩ ũhoro wa kumbĩkanĩra ciihũ. Ĩ tohio mũndũ thaa ciothe athia thutha waku na kĩbindo njora. Njora athia harĩa thutha waku harĩa arĩkuonera ithenya no kamakano no arĩ kũmunda kamwe ka mbaru. Ndĩrakũheire ũhoro wa ndũgũ ya kĩũra na kakang'aurũ. Kĩũra rĩ gĩkonanga rũĩ nĩ rũrehire thĩna. Tondũ nĩ kũkiurire kũrĩa kambĩ na kũrĩa kũngĩ. Nako kang'aurũ rĩ, rĩu koguo kĩũra gĩkauma rũĩ gĩgoka gũkũ hũgũrũrũ-inĩ na arĩ kũhorere ĩ nyũmba yakĩo. Tondũ kwĩna mĩtĩ kwĩna andũ. Nako kang'aurũ rĩ koimĩte gwa thoni ako kũrĩa kagũranĩte na gĩkora rũĩ rĩ rũhiũhire. Rĩu gakĩũria kĩũra atĩrĩrĩ, kĩũra tũtikĩringe ndũkĩngue tondũ ndiĩhota rĩ, kĩũra reke rwahorahorera nĩtũgũcira na ngwĩre kĩrĩa gĩgũtũma njage gũgũkua. Gwakinya kĩũra gĩkĩra kang'aurũ atĩrĩrĩ, we ndingĩgũkua tondũ we nĩ ũrĩ kĩũnũhu gĩa gũtheca ona ũtarateithĩka na mũguo ũcio waku. Tũmagĩra mũguo ũcio waku kũno handũ. Kang'aurũ gakĩra kĩũra aca ndeithia tu. Umuthi nĩ ngwĩruta. Kĩũra nĩ ũndũ wa tha. Acio ũragweta kabindo. Kang'aurũ rĩ gakĩgwa ng'ong'o. Kĩũra. Rũga. Rũga. O rĩrĩa gĩatiga irũga rĩmwe ka gĩthiĩ kũrĩa nyeki-inĩ. Ĩgĩgĩteithie tondũ kĩũra gĩikaraga maĩ-inĩ. No gĩteithie kang'aurũ rĩ. Kang'aurũ mũguĩ. O makano. Kĩũra gĩkĩũria kang'aurũ ma nĩ wanjĩka atĩa. Na nĩ tũkwarĩtie. Ka tũkwarĩtie atĩa. Kang'aurũ gakĩra kĩũra. We ũkĩũĩ ndingĩrigĩrĩria. Ndingĩrigĩrĩria gũgũtheca. Ona nĩ ndĩrateithĩka. Na nĩ ũkĩaria ũguo nĩ ndona tũng'aurũ tũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Wega ũgatũne rĩrĩa wĩ harĩa tipsy-rĩ ũkandĩka kau. Waihũ kang'aurũ. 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 Tũng'aurũ tũrĩa ndacoka kwanjia kuona. Tũrĩa ndĩrona ngamenya. Na nĩ nĩko karateithĩka. Karĩa no mũguĩ tondũ gati na nĩguo kĩaria kĩũrona rĩu mathererire othe. Onako gatiumĩrire. Onako gagĩkuĩra rũĩ. Ona kĩũra nĩ ũndũ wa thumu onakĩo gĩgĩkua. Hathara. Tragedy. Noguo nĩguo gĩkũyũ-inĩ kũhana. Kwĩna tũng'aurũ tũingĩ mũno. Ũngĩrora bũrũri wothe nĩ wahorerire. Gũtirĩ siasa matũra maingĩ kwamwe. No gĩkũyũ-inĩ nokuo tũrarumana. Kũu nokuo. Nokuo tũrathiĩ tũkĩaragia. Kwĩna andũ rĩu mararũgama. Wahota gũthiĩ kĩenyo kũrĩa kwĩna mũndũ ũrarũgama thaa ici. Of course. Na mĩeri ĩnana ti mĩthiru. Nĩ tũng'aurũ. Tũng'aurũ. We kang'aurũ gaka. Ndairwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri tũrarĩ nake Hawaii. PS wa internal security. Oh, aha. Aja ngũgeithie mũno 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 mũno. Ndarora mũthuri ũcio the humility. Na atĩ nĩ egũka na aume hanene mũno oke akũgeithia kwĩre mũraruta wĩra mwega. Nĩ ũhoro mwega. You know, na ti Mũgĩkũyũ. Ko Mũgĩkũyũ wanyu angĩrigicĩirio nĩ andũ 45. Na we nĩwe ũngĩatũmanĩrwo ĩra ũrĩa oke angeithie. Ĩ by the way Njenga tondũ nĩwarĩkia rĩ. Na mheshimiwa nĩegũtũcokeria twathiathia rĩ. Nĩkĩ Agĩkũyũ maneneha mamenaga Agĩkũyũ? Amba ũtige tũthagumie. Twahota kũrikĩra tũtarĩ tũra. Koherathu 10 kamũhari ga 10. Rĩu Njenga ningĩ ũthikĩrĩrie ithagumia rĩngĩ haha. Koherethu 10 kamũhari ga 10. Ithanwa rĩngĩtuha rĩage kũnorwo. No mũhaka mũndũ egũmĩre akĩruta wĩra narĩo. Njokere. Ithanwa rĩngĩtuha rĩage kũnorwo. No mũhaka mũndũ egũmĩre akĩruta wĩra narĩo. No rĩrĩ ũgĩ nĩ ũteithagĩrĩria mũndũ kũhotana. Wonderful. Ũgĩ nĩ ũteithagĩrĩria mũndũ kũhotana. Kaba ũtũmĩre mũthenya mũgima ũkĩnora ithanwa tondũ ũgũtũmĩra rĩngĩ ndagĩka 10 gũtema mũtĩ. No ũngĩthiĩ na rĩrĩa ituhu. Kwarĩ athuri erĩ. Na athuri acio mahetwo gĩthaka. Ũyũ akaheo o mũthuri akaheo gĩthaka kĩiganaine. Na makerwo gĩthaka gĩkĩ mũrenge mĩtĩ tũthondeke mbaũ twake mĩciĩ gũkũ. Mũthuri wa mbere arutaga wĩra kuma thaa 11 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũthuri ũngĩ wa kerĩ arutaga wĩra kuma thinacara na nĩ arĩ break kĩndũ thaa 6 ithaa rĩmwe. Acoke nyingĩ oke arute wĩra kuma thaa 7:30 atwarithie nginya thaa 11. Na nĩ maikarire ũguo nake ũyũ ũingĩraga acereirwo na akauma tene akĩheria gĩthaka narua mũno na akĩanjia gũgĩthiĩ na mbere. No ũyũ ũngĩ nake wegũmagĩra mũno nĩ aikarire we thikũ nyingĩ atarĩ arĩkia gĩthaka kĩu. Na agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ, ũrĩa okaga acereirwo na acoka nĩ athiaga ranji. Na niĩ ndithiaga ranji, niĩ ndindaga gũkũ ngĩrenga. Ngĩe ngumo itũũra ũrĩa ndĩ mũruti wĩra. No rĩu rĩ, nĩ arĩkia mbere yakwa, karĩ kĩ, karĩ karĩa nako. Maikara thĩ ũrĩa akĩmwĩra, rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thinacara nĩ ithanwa rĩakwa ngoragwo ngĩnora. Ngoka ngahũra wĩra, ndaumĩra rĩrĩa weciria ndathiĩ ranji. Ndathiĩ kũnora. Thiaga kũnora ithanwa rĩakwa. Twĩna andũ aingĩ mũno mena mathanwa matuhu. Tũrona gũkũ mũrutĩte wĩra, matukũrĩte wĩra, matukũrĩte wĩra, matukũrĩte wĩra. No mathanwa mao nĩ matuhu. Nora ithanwa rĩaku. Nyitageni. Thank you mũno. Twacokia ngatho wa mbere Njenga nĩ ngũririkana Campaign yambĩrĩirio nĩ deputy president kũrĩa Central Province nĩ Sure, mwatĩtwo sure. Ũhoro wĩgiĩ kũrũa na njohi na Njenga. Mheshimiwa, tondũ wĩ gũkũ rĩ, kũrĩ andũ arĩu thaa ici. Deputy president agetana kũrĩa kwa regional commissioner, kwĩna andũ. Niĩ mwene ndanandĩka message, we nĩ njũĩ wanandĩka message handũ, and nothing is happening unless tũkwĩre kaũndũ kamwe. Ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, no eheririe ũtongoria wothe wa administration thĩinĩ wa Mount Kenya. Wakorwo acio nĩo megũikara, ũgũkorwo ũrĩ wĩra wa burĩ. Nĩ toguo Njenga aroiga, no mathanwa matuhu mwĩna mũkũndũ kũrĩa, na tũtirauga ũguo. Ĩndũ nĩ nyinũkaga. Rĩrĩa mũndũ ahota gwĩciria ndindaga ũkĩmũrĩ, nĩ thiaga nye kũrũra ũguo ngona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩ wega ũmũrie ka is it sabotage, tondũ wĩra ũcio ũnarutwo. Anyway, tuna mheshimiwa Honorable Wainaina na tũmũĩ Ebeneza. By the way, Njenga, mũthuri ũyũ arĩ na ka wholesale handũ getagwo Ebeneza. Variety store. Variety store. Ndio ciĩtagwo startup. No no kũiguitha kũiguitha gĩgũkũ startup. It was a startup. Na nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Keni. Ũgeretie maita maigana? Kũrũgama. Ndũgamĩte maita merĩ, ndahĩtũkire rita rĩa gatatũ. Koguo ĩyo nĩ mĩaka 15. Nĩ ndahũrire siasa wega mĩaka 17. Ndathurirwo na mwaka wa 17. Na rĩu ũraugire ũgũkũrĩra wĩra-inĩ nginya Jesu agacoka. Karwe karuhiũ harĩa gegũthira gatuĩka kamarua rĩ, tũgũgĩcokio store. Geithia. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, njamba cia rũrĩrĩ, bwana Ndĩitwa Ihũra o hamwe na Mike Jenga na mũthuri mũrata wakwa ti wa rũĩ. Nĩ ndakena nĩ gũkuona wa rũĩ. Mheshimiwa. Arũĩ, ona ndakũrora ũguo maumbire maku rĩ, tiga ũguo ũrauga haha atĩ nĩwe wanakanda rĩ, kĩhana o mũtutho. Rĩu ndĩrona kĩũndũ gĩkĩ kĩa kũhũrana na mbara rĩ, ndĩrona ta mũtutho tũraria tũreka show ĩno nake. However, nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ arĩa maratwĩrorera kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkũ programu-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ. Nĩ tũkire nĩgetha tũterete tunanĩre njũng'wa na inyuĩ, tũrung'e iria itwĩgie, tũkiune gĩkomo wa kũmenya gĩkĩ atĩa akiumia amenyete rĩu. Otherwise nĩ ndageithia eroreria mũno makĩria arĩa marĩ itũra ritũ rĩa Kĩeni na kaũntĩ itũ ya Nyĩrĩ. Kĩeni, nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ twĩna gĩkeno. Andũ a Kĩeni, nĩ ndĩrona ũrĩa mũrutĩte wĩra mĩgũnda-inĩ yanyu. Kwĩna kĩrigĩrĩro kĩnene mũno atĩ nĩ tũkũgetha. Ng'ombe citũ onakorwo nĩ ciakuire mũno, iria ciahonokire nĩ icoketie mandacio ciĩna hinya. Andũ arĩa tũrarĩire ngima na tũrungi mũno nĩ ũndũ wa kwaga, gũtirĩ ng'ombe ĩrekaga ũguo ĩkauma kanyamũ. Ona gũcirenga. Ona gũchiringa, ona karĩa getagwo cĩrĩ gatironekaga. Mathuri marĩte ngima na turungi mũno. I'm happy gũkũripoti atĩ gwa kahinda gaka andũ ona nĩ ndĩri marathiĩ na karia kao rĩu. Na tũthiĩte ta mĩaka 2 tũtarĩ na iria, tũtarĩ na kĩ. Ng'ombe citũ nĩ irakuire mũno. No nĩ njũĩ no tũgũkĩaria kĩbindi kĩu meciria makwa thutha wa ng'ombe gũkua, what do I think, tondũ nĩ irakuire mũno. Na nĩkĩo onakorwo tũtingĩrĩte program kabisa, nĩ kũraiywo ng'ombe mũno tondũ cost ya beef ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ kwaura na nyeki ya gĩakuo Mathai matiendagia ng'ombe rĩngĩ nginya rĩrĩa gũgoka Iraiyo kĩangazi. kĩacaũkamo. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaraiywo na marathĩnjĩra o kũu kwanja. Ona ndĩrarutwo rũa ĩrarigwo ta thwariga ya gĩthaka, ka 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 ĩgathiĩ na nyama na rũa. Koguo kwĩna ũici ũcio nĩ ũndũ wa ng'ombe citũ ũrĩa ciakuire, gũtirĩ na beef. Rĩu ona andũ magĩcokereire kũrĩa ngũrwe mũno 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 mũno. Mũrĩre wa ngũrwe Kĩeni na Nyĩrĩ kaunti ona Nairobi ĩno ũngĩtuĩrio Andũ rĩ marĩmaga ngũrwe Kĩeni? Oh yes, ũcio nĩ mũnyamũ ũrarĩmwo everywhere, onakorwo ti mũno nĩ atĩ kwĩna butchery nyingĩ mũno iroka cia ngũrwe tondũ ma pork city mau na andũ, tondũ ng'ombe nĩ ciakuire mũno, rĩu gũtirĩ na nyama, koguo andũ macokereire ngũrwe. Na nyina wa Wainaina nĩ mwega? Na nyina nĩ mwega, na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũgeithie o hamwe na ciana icio ingĩ ya Wambui, Wainaina, Cecilia na twana twao othe. Nĩ ngũmageithia ndĩkĩmere ndĩ gũkũ tũkĩrung'a igĩrĩ ũguo ndauga tũkĩrore maũndũ marĩa na ũrĩa kĩeni kĩregariũra. Asante sana. Thank you. Ũcio nĩ mheshimiwa Njoroge Wainaina, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩeni na Njenga. Kĩeni nĩ 52% of the Raja Nyeri. Ona haha kagucio ka na ndeto nao na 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 Maina DMM Wainaina na ga na Wamubi. Othe na na ũrĩa na ADM othe mangĩingĩra Kĩeni. Na ndĩmatigĩrie ĩka cigana ũna. Ĩka cigana ũna. Nĩ he mwena wa Kĩeni na Moro mwena ũrĩa handũ hetagwo Kĩrĩrĩcua. Ĩĩ, Kĩrĩrĩcua. Ah, ndirakiona hau, ndirakiona hau ikaraga rĩ, no chomba mũtheri mũrigainie hau. Rĩu nyonaga kwa mũchomba mũchomba, ngona kwa Njenga mbere nĩ mũchomba nĩ mũchomba, ngakĩũria mũndũ karĩ atĩa. Nĩ ũndũ mwega. Ningĩ twĩna regional manager thĩinĩ wa Nakada, Amos Warũĩ, karibu sana. Thank you, thank you muno bwana Ndiritu wa Ihũra na Njenga. Karibu sana. Nĩ kũhe kamweke gaka ona mheshimiwa nĩ gũgĩũka nĩgetha tũrung'e twarie ndeto ici cia njohi ici njũragani cithũkĩtie anake aitũ na ndawa cia kũrebia, na nĩgetha ona tũrore wĩra ũrĩa wambĩrĩirio ũguo auga nĩ His Excellency the Deputy President, na akĩrehe atongoria othe kũrĩa Nyĩrĩ mweri 14 mweri wa kana, na tũkĩbanga mĩtaratara mĩingĩ mũno na nĩ wega of April 2023 twarĩ gĩikaro kĩa Regional Commissioner kũrĩa Nyĩrĩ, na His Excellency the Deputy President nĩ arehire atongoria othe a Central Kenya, county ciothe ithano, kwambĩrĩria Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, Nyĩrĩ na Murang'a, na tukĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ wega hihi nĩ kahinda kega tondũ tũraria ũhoro wa kĩndũ mĩeri 2.5 kuma wĩra ũcio wambĩrĩria, tũkĩũrie na tũrore kana kũrĩ ũndũ ũrekĩka. Nĩ ndaigua Ihũra auga he handũ hena gatithio, na nĩ wega kwaria ma nĩgetha harĩa hena thĩna tũmenyerete gũgwĩkwo, na nĩgetha mbara ĩno tũrauga hĩndĩ ĩno tũrenda ĩrutwo na nĩ kũrutwo kĩhinyio, tondũ mbara ici nĩ irũĩtwo hĩndĩ ĩngĩ, ũgakora nĩ ta mũrurumo woka tũkaruta wĩra ningĩ ũgathira. No rĩu tũrenda tuge how do we sustain it, na nĩgetha thĩna ũcio wehere na twambire gwĩka maũndũ mangĩ, na nĩgetha bũrũri witũ wa Gĩkũyũ wa Central tũkorwo na maũndũ ma kwagĩrĩra na yuthi aitũ, tondũ aingĩ nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, tuone ũrĩa tũkũmateithia na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Niĩ nyumĩte Kirinyaga, kaunti yakwa nĩ Kirinyaga kũrĩa Ndia. Kĩarĩ mũcemanio-inĩ ũyũ? Kaunti ya Kirinyaga? Ĩĩ, arĩ kuo, arĩ kuo, ona gavana wakwa wa igũrũ arĩ kuo. Ũkoretwo kuo mĩaka ĩigana? Kũ? Central. Central ngoretwo kuo nĩ mwaka wakwa wa kana. Wĩna officer cigana? Wĩna officers aigana? Ndĩna officers atatũ. Ĩyo nĩ ga challenge no tũgũkĩaria nacio, nĩyo njagĩrĩirwo kũruta wĩra nao county icio ithano. Acio atatũ ndĩ nao Nyĩrĩ, koguo na tiga Nyĩrĩ ndirĩ na obici ĩngĩ handũ hangĩ Central yothe no Nyĩrĩ, tiga Nyĩrĩ, na ndĩna andũ atatũ, na acio nĩo twagĩrĩirwo gũtungatĩra andũ kĩndũ mirioni 6 a Central, kwambĩrĩria Nyandarua. No nĩ tũgũkĩrora nĩ atĩa na nĩ maũndũ macio, na DP nĩo na nĩ ararora, na kwĩna maũndũ mangĩ twĩrĩirwo na nĩ tũrona nĩ megũka, tondũ ona tarĩu ka budget ĩno ĩroka nĩ tũronire twoka kaũndũ, na ngwĩciria nĩ tũkũhota kũgeria at least tũkorwo na officer in each and every county nĩgetha tũkahota gũ-coordinate mawĩra maitũ. Ngũpu wabici yake nĩ gũkorwo ĩkĩrora, tondũ ũmũthĩ tũrenda kũmũruta ngũ twĩharĩirie mũno, kana atĩa, Njenga? Ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrora ũhoro ũyũ na kinyi, na haha tũkwaria cararũkũ, na nĩ njũĩ mheshimiwa he handũ wanjĩrĩirie na gacĩra woete gagũkorwo nayo ũgĩcenjia kĩendi mũno. No tanakinya hau, ndenda bwana wa Rũĩ wambe ũtũhe ũtũcorere mbica ya ũrĩa mũrakorire kũhana na ũrĩa gũkoretwo gũikarĩte. Nĩ tũĩ njohi ĩno yanageria kũrũo nayo kuma mũtutho, kuma atongoria arĩa angĩ. He mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kano Gĩthirĩ, nake arĩ na kada Arĩ chair. chairman witũ, Mũthuri mũrata wakwa mũno. Koguo mbara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũo gwa kahinda kanene. Ĩyo na mũthuri ti Kaguthi. Tamba ũtũcorere na ũtwĩre kuma April mwakorire kũhana atĩa, na mbara ĩno ĩkoretwo ĩkĩrũo atĩa, na rĩu mũramĩrũa atĩa? Nĩ wega Njenga, ona no njũrie mbere athiĩte hau April, twambe tũrore bũrũri wothe, tondũ he riboti twĩrĩga kũrekereria, riboti ya kũrora ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia Kenya ng'ima, nĩgetha tũcoke tũke Central, nĩgetha tũkĩrore bũrũri wothe ũrĩa ũhana, tũcoke tũke gwitũ, tondũ kũu nĩkuo tũrarĩrĩria. Na kada every mwaka thutha wa mĩaka 5 nĩ twĩkaga survey tũmĩtaga national survey, kana ũthuthuria wa kuonania ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia ũrĩa ũhana bũrũri-inĩ. Na mwaka mũthiru nĩ twekire survey o mweri wa 11 na Dithemba, na nĩ ĩrĩga kũrekererio kĩndũ mweri mũthiru, na nĩ ĩratuonirie atĩ ũhũthĩri wa ndawa na njohi nĩ ũthiĩte na mbere mũno bũrũri-inĩ, tondũ tũronire atĩ njohi Kenya yothe twĩna 9 harĩ gatumo 7 harĩ igana nĩ andũ arĩa marahũthĩra njohi na magakorwo na thĩna wa njohi. Then tũgacoka tukona ona mbakĩ, indo iria ciothe ithondekagwo na mbakĩ, nĩ kuga ũhoro wa thigara na nyamũ ĩngĩ ĩrahũthĩrwo mũno na nĩ irigũ ĩtagwo shisha mũno nĩ andũ aya anini na airĩtu aitũ. Nayo tũgakora twĩna 8.5%. Twĩna thĩna ũngĩ onakorwo ũcio rĩu nĩ tũra thirikari nĩ ĩrarora mwerekere ũrĩa ĩkũndio naguo ũhoro wa mĩraa na mũgũka, tondũ twagĩthiĩ na kũrĩa mwena wa Meru marauga ĩyo nĩ cash crop yao, na deputy president nĩ ararora ũhoro ũcio nĩgetha tũkĩone kana nĩ gũkĩeherio kwĩrwo nĩ ndawa. No haha nĩ wega theri njuge ithuĩ na kanda maũndũ marĩa twĩkaga nĩ twĩ gĩkundi gĩa thirikari, koguo ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũgũka kana mĩraa tũramĩta ndawa tondũ kũringana na World Health Organization na Kenya nĩ member nĩ classifyĩte indo icio tarĩ ndawa, koguo nĩkĩo twĩraga andũ na wĩra witũ mũno nĩ campaign gũthomithia andũ gũkwĩra wahũthĩra gĩkĩ ũũ nĩguo thĩna waku. Twana mũhunjia ũrĩa ugaga nĩ kũrĩ igũrũ na nĩ kũrĩ matu-inĩ, nĩ kũrĩ ikenero na nĩ kĩrĩ na nĩ kũrĩ icua, ũgagĩkĩrwo weka ũũ nĩ ũgathiĩ ikenero weka ũũ. Nĩ advocacy. Nĩ advocacy campaign actually, na nĩ wega therie tondũ nĩ tũhũragwo mũno nginya tũkerwo tũtiranyita andũ na andũ, no ngĩrora mandate itũ na ĩkiriĩtagwo nĩ mũmbunge kũrĩa bunge. Our act, our mandate is mainly campaign. Our enforcement is to coordinate kana kũnyitithania ikundi iria ingĩ ciothe irutaga wĩra wa enforcement. Korwo nĩ borithi tũkamera hana harathiĩ ũna magathiĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũra Koguo no ta andũ arĩa tuonaga makĩrũa na mũkingo. Nĩ taguo one ũcio nĩguo ũrĩa campaign ona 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 ũngĩrora rĩtwa na kanda tũngĩrĩthoma rĩrĩ na kanda nĩ kuga the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, kururera the word a campaign na abuse, gũthomithia andũ na kũmera ũru wa indo iria marahũthĩra ũrĩa ikũmathũkia mĩĩrĩ-inĩ yao. Koguo itũ nĩ campaign mũno, no rĩu nĩ tũragĩthiĩ tũkanyitanĩra na ikundi iria ingĩ cia thirikari tondũ thikũ ici thirikari it's working like one unit. Ikundi iria ingĩ nacio tũrona mena party enforcement ona nĩ tũramarehe on board, koguo nĩ wega hau therie. So ngũkwĩraga ũrĩa kũhana. No ũndũ ũngĩ tũronire nĩ thĩna wa bangi. Bangi nayo nĩ ĩhũthĩrĩtwo mũno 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 bũrũri witũ, na tũronire it's about 1.6% gĩkundi gĩa Kenya othe. Koguo ngĩyũria Kenya twĩna andũ mirioni tũrĩ nĩ mirioni 55 ũguo, wethe 1.5 no one nĩ andũ igana marahũthĩra bangi. Na rĩu waihũra mheshimiwa na Njenga nĩ atĩ bangi rĩu ĩrahũthĩrwo nginya nĩ athuri ta mheshimiwa, athuri ta inyuĩ. Harĩ ka trend tũrona karoka nĩ fashionable, nĩ taga fashion, nĩ taga fashion keho o ũrĩa yuthi aitũ airĩtu mũno marona shisha nĩ fashionable rĩu, na andũ agima, andũ respectable ũrathiĩ ũgakora handũ irabu-inĩ exclusive clubs ũgakora andũ marahucia bangi kahora. Atĩ mahoreire. Ĩ mahoreire. Rĩu ũcio nĩ ũndũ rĩu kũrĩa mũri rĩu ĩyo nĩ challenge ĩngĩ. Rĩu rĩngĩ gweta hihi ũhoro wa gatagatĩ tondũ figure icio statistic tũke central tondũ hau nĩho tũkĩrĩ. Tũrona ta rĩu tũngĩtua kũrora indo ciothe cia kũhũthĩrwo njohi, thigara, ndũĩ ndũĩ Kenya yothe, ĩrĩa twĩtaga the national average ĩrarĩ ya kũhũthĩra this one drug ĩrarĩ at 1.8%, I mean 18.4%, that is a national 0.4%. No twathi central tukona is about 20%. So nĩ kuga tũrahũthĩra indo ici makĩria ona ya national average. Na tũngiũka specifically ta rĩu tũrore njohi, njohi central twĩ 12.8%, whereas national it is at 9.7%. No nĩ twanyua makĩria the national. Twanyua gũkĩra bũrũri mũgima. Ningĩ bũrũri wa central njohi iria tũranyua mũno nĩ njohi ici twĩtaga portable spirit, tũcohi tũngĩ tũratukanio maĩ na ithano na flavor within ndagĩka igĩrĩ gatuĩka njohi. Nicio icio rĩu ciĩtagwo second generation, na rĩu rĩu rĩaumire tondũ mbere twoe mbia iria cia kawaida, bia iria cia baada ya kazi, tũtũ twokire thutha nĩkĩo twĩtagwo second generation. Na nyingĩ ciacio tũrauga ona ti njohi nĩ ũrogi, na nĩ harakinyĩte handũ atĩ mũndũ aragũra chemical icio tondũ nĩ chemical akaiga rungu wa counter agatukania na njagi na maĩ na gaflavor, ũkona anake magĩthimĩra na gĩkombe ũguo, na hau niho harakinyĩte maũndũ magathũka. Ũkona marenderio gacuba kamwe ciringi 200, anake 10 mũndũ akunda toti igĩrĩ igĩrĩ othe makagwa. Ũgakĩũria ĩyo nĩ njohi ĩrĩkũ? Ũcio nĩ thumu, tukauga ũcio nĩ thumu, na ũcio nĩ thĩna ũmwe twĩ naguo. Ningĩ central bado no tũranyua thigara mũno na tobacco products nginya kubel na tũnyamũ tũngĩ tũrekĩrwo gũkũ mĩromo-inĩ nĩ inyuĩtwo mũno. Na thĩna ũrĩa tũrona nĩ atĩ iranyuo nginya nĩ ciana cia primary, ciana cia cukuru, atĩ mwana aingĩra kĩrathi nayo tondũ ekĩrĩte hathĩ wa mũromo, mwalimu aramũikara ũguo akona marĩ o hamwe no matirĩ hamwe tondũ mwana ũcio ethĩngĩ nĩ athire. Kubel, I mean icio all tobacco product to 11.9 central, whereas at the national we at 8.5. Ndikwĩrire twĩ igũrũ maũndũ mothe. Then twoka ũhoro wa mĩraa. Na gwitũ mũno tũhũthagĩra mũgũka ti mĩraa, tondũ mĩraa nĩyo yumaga Mĩrũ, mũgũka umaga Embu, iria cia kĩrĩtiri, na nĩguo hana macani. Wona anake magĩpepeta ũguo tondũ nĩ ũhĩaga ũkĩhuhĩrwo nĩ kuongerera rĩera tondũ nĩ kahohaga, kĩona gagĩpepetwo na kaingĩ ko stage-inĩ cia matatũ kana tũbanda. Ĩyo nayo twĩ 1.8%, ĩyo twĩ thĩ wa national, tondũ national is at 2.6%. Rĩu tũke bangi, tondũ bangi nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo Central. Central bangi twĩ 1.3%, whereas national is 1.6%. Nĩwona tũtigarĩtie o only 0.3 tũkinye national. Tondũ bangi nĩ tuonire hĩndĩ ĩno ya COVID nĩrĩo bangi yahũthĩrirwo mũno mũno mũno, na hena maũndũ maingĩ mũno tũtuĩrĩtie tũkona itũmi mwanya mwanya. Wa mbere, bangi ĩrĩa itũ ĩrĩa yahũthĩrwo mũno rĩu bũrũri wa Kenya ĩrauma bũrũri tũrigainie naguo rũgongo rwa bũrũri. Ĩĩ, kũu nĩkuo bangi ĩrauma. Na kĩo ũraigua na marĩtwa nĩ macenjire, ta rĩu ĩtagwo Shash. Shash nĩ kũrĩa ĩkũragio kũrĩa itũra rĩtagwo Sheshemane. Sheshemane Valleys. Kũu nĩkuo ĩrĩa ĩrauma, ĩrĩa rĩu ĩrahũthĩrwo ĩrĩa pure, the best quality. Na kĩo rĩu gũkũ street-inĩ ĩyo ũngĩtia ĩtagwo Shash. Kwĩna dom, ii marĩtwa maingĩ mũno kũringana na harĩa ĩrauma. Nayo mauga is the best quality tondũ concentration yayo nĩ very high. Nayo na bei yayo ndĩendagio ta ici ingĩ, ĩyo nĩ the premium, ĩyo bei yayo ĩrĩ igũrũ mũno. Tene ĩrauma tuge kĩndũ ciringi 100 mũthogoto ũmwe, no rĩu kuma mbara ĩno yambĩrĩria ona ndĩroneka, na kũrĩa ĩroneka ũraigua mũthogoto ũmwe wa ciringi 300 gũthiĩ na igũrũ, tondũ nĩ ũndũ nĩ kwagĩte crackdown yagĩũka, the supply has gone down. Tondũ supply crackdown ĩthiĩte mũno, rĩu ũguo nĩguo kũhana. Koguo ĩyo nĩyo mbica ya Central ya indo iria irahũthĩka. Na nĩtũrona ona thĩna ũngĩ wĩkuo rĩu nĩ njohi ici twĩtaga counterfeit, njohi ici itarĩ njĩtĩkĩrie. Mũndũ akoya product ya mũndũ mũna tondũ nĩ kĩũĩkaine, akabandĩka kĩbandĩko, no kĩrĩa arathondeka ti kĩrĩa, akaringia indo ingĩ, no arendia na rĩtwa rĩrĩa. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa nene tũkoretwo tũgĩka, tũgakora counterfeits icio. Na ta rĩu ona harĩa ũgũtũgwetagĩra itũra rĩakwa, ũngĩtua kũrora njohi icio kaingĩ itirendio the main places, nĩ mũndũ wĩna tuona hau, na imwe irehagwo na boda boda probox ũtukũ. No he maũndũ nĩ tũkuga ũrĩa tũreka kũrora maũndũ macio na gũkinyia gũgĩthondeka, tondũ nĩtũmenyete thĩna wĩ ha. Kũigua ũmenye twĩna fitina rĩ, koguo twakũribotera kwa mũhiano ta Njenga no agwete ta Utarwaka kwa mũhiano, wĩkaga atĩa? Ĩrwo atĩrĩrĩ, haha rĩ na mũici wagweta njohi, thigara, tobacco. Nĩguo na nĩ kĩũria kĩega. Wĩkaga atĩa? Njĩkaga ũguo tondũ ngwĩrire na kanda hii nĩ wega njoke nyongerere njuge tũkoragwo tũrĩ rũhonge rwa thirikari under Office of President, Ministry of Interior. Ĩyo kuga mũrarĩ na PS. Na PS. Rĩu tũrĩ under Interior nĩ tũkĩwakaga na the structures cia under Interior, nĩ kwambĩrĩria kuma o civil gũka Assistant County Commissioner, gũka DV arĩa twĩtaga rĩu Deputy County Commissioner, County Commissioner, gũthiĩ nginya Regional Commissioner. Tũkorwo twĩgirĩtanĩtie nao. Borithi. Kĩu nĩkĩo ngwethaga. Ndirĩ borithi. Atĩ nĩ wamenya harĩa ndũngĩtũma na andũ acio manyitwo. Ndirĩ na borithi as of now. No nĩ tũragĩire nĩ OP thirikari ĩno njerũ yoka na twamĩra ũrĩa kũhana rĩ, nĩ tũrambire kũhe borithi. Ta rĩu headquarter nĩ tũraheirwo twĩna gĩkundi kĩnini kĩa borithi gĩa kwambĩrĩria, na tũrenda cascade nginya Nyĩrĩ ngakorwo na thigari atĩ kũngĩgĩa order nĩ ngũmera thiĩ hana mũnjĩre nĩ ũtegũtinda ũgĩthaithana. Ĩĩ, kana kũhũthĩra andũ angĩ, tondũ rĩmwe tũkoraga ona watũmana arĩa ũratũma onao marĩ o raini-inĩ ĩyo makahũraga thimũ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo. No rĩu tondũ nĩtũrambĩire kũheo unit itũ twĩna cio headquarter, na nĩ tũrahoya nĩ megũka nginya region, atĩ wanjĩra kwanyu hana hena gaũndũ no kũmatũma acio akũu marĩigua wĩra ũrutirwo makoragio nĩ acio mokire. Yes. Ndona haha Raja Hainoro gũkũ Kang'ũ Nyagati ward Kĩrĩnyaga njohi ĩratukanĩrio kuo, borithi maroka makanyita magaikio makanyita ĩkuĩtwo na mĩtũngi na gũtirĩ ikinya maroya, no mahaki maroya. Please save the rũrĩrĩ. Geithia Honorable Ebenezer sana. Ici nĩ ngũkũria kwĩ ciũria cia gwaku iroka. Fast and Furious, barabara ya Kanyagia Ndaraca, Baringo Kimunyũrũ, icio ciothe nĩ tũkũria njambaĩ. Atĩ mheshimiwa, reke tũtonye hanini he kaũndũ, na nĩ njũĩ Njenga no tũrĩcoka kuga na ũhoro wa rehabilitation, atĩ no wera andũ matige, wamera matiga mathiĩ kũ, nĩ wera mũndũ ĩ. No rĩu mheshimiwa, kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ njiguaga mohetwo kĩng'ong'o Makoragwo manyitĩtwo makĩendia bangi gwaku. Ĩno Shashamane ĩno tũrerwo. Ĩyo nĩyo ruti yayo tondũ yumaga harĩa harĩa kĩrĩa Moyale. Atĩ na to ũguo atĩ gwaku bangi nĩ ĩnyuagwo o ta thigara. Wega. Ndũĩ nĩ wega tugire ũmũthĩ twarie kwaria ma. Kwaria ma nĩgetha twethe kĩhonia. Twethe kĩhonia. Sawa. Thengiũ mũno mwĩroreri ona hamwe na bwana Ihũra. Twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩno na niĩ ngũmĩrutia haha. Njuge Ngai nĩ aheaga andũ kĩheo ihinda rĩakĩo rĩakinya. Na nĩ ona Chaitani nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa gũcera bũrũri-inĩ. No nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa gũcera bũrũri-inĩ. Ngoma. Ngoma. Ndikwenda kuga campaign nĩ ngoma ĩ. No korwo no tũrutie njohi harĩa yũkagĩra rĩ. Nona rĩu twauma kĩbindi gĩa campaign. Ateti aingĩ nĩ methaga itĩ magĩtũmagĩra njohi mũno. Koguo ateti no ahandi mbegũ ĩno tondũ rĩrĩa twahũraga siasa rĩ gũcina njechikeni rĩ kwarĩ ũndũ wa kawaida. Na niĩ rĩ ndathiĩ kũmachina ndamachinaga na chai na indathi makanjĩra we huta mũthee we huta hĩtũka hĩtũka. Ũngĩ agagĩũka agakiuga rĩu niĩ nĩ ndagĩũka haha ibũyũ nĩ cigana ona igagĩũka. Koguo njohi rĩ nĩ yarũmĩrĩire siasa mũno. It's the root. Rĩu koguo rĩ twambe tuge twambe tũrore harĩa njohi ĩro ĩraingĩhĩire nĩ aftermath ya elections. Ni my own research. Ndiũĩ kana bwana Amos nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Tũgĩũka siasa-inĩ njohi nĩ yatũmĩrirwo mũno ĩrĩ njĩra ĩmwe ĩrĩ turu ĩmwe ya gwetha kura nĩ arĩa mendire kũmĩtũmĩra. Koguo no nyende kuga tukĩhũrwo na mbara ĩno ya njohi rĩ ĩtuĩke illegalized mũno kwanja hĩndĩ ya campaign tondũ tũkũrũa nayo ningĩ tũgĩkinya 2026 rĩ ĩcokio nĩ ateti tondũ hau nĩho ruti ĩrĩa nene yũkagĩra. Nyambe njuge atĩrĩrĩ harĩa ngugĩte nake Ngai rĩu ngwendaga kuga ũrĩa ngomokaga nake Ngai agacoka agoka. Twatũmĩra siasa icio na twatũmĩra njohi mũno nĩ ũndũ wa gwetha itĩ rĩ nake Ngai aratũhe thirikari ĩngĩ kũhĩtũkĩra Ruto, our president Ruto, na mũno Ngai arahutia Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ niĩ kĩu ona korwo ndarĩ ũndũ ũyũ ũngĩ egũtũrutĩra bũrũri ũyũ witũ rĩ na itũra ritũ age kũruta wĩra ũngĩ rĩ ahũrane na njohi rĩ tũkiuga that was God sent. Na egũkorwo arĩkĩtie wĩra wake ũrĩa wa bata mũno tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rũrathira. Niĩ nĩ ndĩrahoyaga kura ndakinya wakorwo ũtarĩtie na andũ aku mbere ya thaa ithano rĩ mũtirĩ connect nao rĩngĩ. Thaa ithano cia mũthenya. Mũtingĩ connect cia kĩroko. Mũtingĩ connect nao rĩngĩ. Tondũ nĩ marĩirwo rĩu ndũngĩaria nao ũndũ sensible. Koguo rĩ ngwenda kuga atĩ ona korwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ Rigathĩ egũtũrutĩra His Excellency the Deputy President ko ndarĩ ũndũ ũngĩ ekũruta ona age gwaka bara na age gwaka maĩ ahũre njohi bũrũri ũyũ ĩthire rĩ na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ ahũrane nayo ĩthire rĩ that will be God sent. Tondũ tũrakoretwo tũgakorwo twĩna rũrĩrĩ nĩ tũrarwĩta rũrĩrĩ na nĩ rwitũ no ndiũĩ rĩtwa rĩrĩa rĩega rĩa gũtũmĩra ndiũĩ kana rĩtwa rĩu nĩ very abusive na nĩ demeaning andũ nĩ maratuĩkĩte zombies mbaũ itũ nini rĩ nĩratuĩkĩte zombies mũno. Rĩu koguo korwo no twarie igugua cia andũ rĩu korwo no njũrio rĩ ũrĩa niĩ ndĩrona rĩ wa mbere hakwa nĩ njĩkaga baratha na andũ a itũra rĩakwa every Saturday in the morning at 8:30. Ngĩthurwo niĩ ndathurwo nĩ ndamerire haha tũcemanagie Saturday every Saturday thaa 2:30 cia kĩroko tũgacemania hakwa gĩti-inĩ magakĩnjĩra ũrĩa itũra rĩhana. Ndacemania na andũ 30 rĩ harĩa na Rumoro gwakwa nyũmba gwakwa mũciĩ hau gĩti-inĩ na nĩ moĩ ũguo na nĩ Saturday thaa 2:30 cia kĩroko mũribote hau mũnjũre ũrĩa itũra rĩtũraga na ũrĩa rĩthiĩte that one week. Ndathurwo twacemania nao rĩ harĩ andũ 50 rĩ ndaragia na kĩndũ andũ atano atandatũ acio angĩ rĩ memanga wa mũroro ũguo aroria nĩkĩ kĩu kĩ mũhuko ũtarĩ ũranengera ũrĩrĩkia na nĩ ũikarire mũno reke tũrĩkani ũnjine thiĩ kũrĩa tũthiĩ but now we are able to speak. Ta rĩu conversation ĩrĩa twarĩ nayo Saturday ĩno ĩrarĩ kuo rĩ na tũrarĩ andũ ta 60 rĩ we had a very wonderful conversation. Ndĩramera anake aya rĩu tondũ nĩ mwagĩtigire kũnyua njohi rĩ nĩ ngũmũhe report ĩngĩ rĩu very, very damning. Twathiĩ thibitarĩ citũ rĩ kũrora ũciari ũrĩa ũthiĩte rĩ ta rĩu tuge thibitarĩ itũ ana Rumoro tũrarekondaga mbere ya mbara ĩno ya na siasa ici ciũkĩte rĩ tũrarekondaga ciana 50 Per month iria ciaciarwo currently now 50 birth nĩ ciana iria ciaciarwo nĩ 50 gwa kahinda gaka rĩ ndathire rekondi-inĩ cia thibitarĩ itũ ya Narumoro ĩ mweri kũraciarwo ciana 20. Yes, 50 to 20. It is that bad. Ndikananyita. It is that bad. Na cio ikuũ rĩ ndĩragwo kũrakuaga andũ teri no ti thibitarĩ rĩu twarora machifu rĩ rĩu rĩ ikuũ rĩu nĩcio cingĩhĩte ũciari ũgacoka na thĩ mũno. Rĩu ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ anake aitũ rĩ twerutĩra na twamaiguithia rĩ nĩ macokete mĩciĩ nĩ matheratherete. Ndarora mwanake ũrarĩ na njuĩrĩ nĩ enjete ekere na njuĩrĩ iragwĩkĩraga guoya na mwana nake ũgakagĩa guoya. Matiendete ũtheru hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ menjenjete nĩ maikarĩte wega wamũrora nĩ mũraria nake ndagĩka 5 nĩ arakwĩra ũrĩa ateire gwake ndarĩ na mũtumia ngĩte ndarĩ na ciana ngĩte. Rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndirĩ na kĩndũ ngũkũhe no nĩ ngũkũhe tigiti ũgĩre mũkaguo acoke mũciĩ rĩu maitũ ngĩgũcokeria mũtumia ona kũndiĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ngũkũhe rĩ ũngĩona tigiti wa kũmũgĩra no moke ĩ rĩu nĩ hote kwĩrĩkĩria kĩbarũa na no hote kũgũra kamũtu hwainĩ. So ngwenda kuga mbara ĩno rĩ ona korwo to njega mũno nĩ ĩthiĩte ũguo ĩgĩtũrũmagĩrĩra rĩ ĩrĩa depend na itũra rĩu rĩ kuma political leadership rĩ na administration rĩ manyitanĩire atĩa tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ administration ĩkoragwo ĩrĩ very serious kũhũrana na njohi ĩkaga political patronage ĩkaga connection hau. No ithuĩ Kĩeni na njuge ndĩroreirwo nĩ andũ a Kĩeni ndĩmere I'm very happy nĩ tũgĩte na mĩcemanio mĩega mũno yakwa niĩ tiga gwĩtĩrwo nĩ ndithi yakwa ngeta machifu ngamera tũtingĩikara ũguo rĩngĩ tondũ inyuĩ mũtiraheo transfer gũtirĩ mũndũ wa Kĩeni chifu Kĩeni kana sub chief ũkuma. Koguo ndĩrameta ithuĩ tũrĩ aikari a Kĩeni eko nĩ aranyua twĩ nao tũtiagĩte erĩ atatũ maremereirwo nĩ njohi no rĩu acio tũramatua nĩ arwaru aitũ tondũ ndĩramuona ũrĩ hana ngona ũngĩ ũrĩ hana ngona ũngĩ ũrĩ hana na twarora twanona nĩ arwaru aitũ rĩ tũkamenda o ũguo mahana tũgeciria tũkũmarehabilitate. Rĩu nĩ tũrakĩra thirikari atĩrĩrĩ ndũgĩtũritaithĩrie ũyũ under public interest ũyũ ũngĩ ndũgĩtũheithie ndiuga mabuto kũbutithia mũndũ ndũĩ gũtikĩrĩ na kĩhoto no ũngĩkorwo nĩ wagĩkũrema wĩra rĩ ndũkĩritae na public interest. Twĩna erĩ atatũ ũguo tũrahoya thirikari tũritaithĩrie ũyũ under public interest tondũ nĩ akĩnyuire mũno na nĩ mũrwaru rĩu ithuĩ tũtirona ta ambe athiĩ bange athiĩ akĩhone na agĩteithia andũ ao. Ona to mwena wa chifu ona arutani aitũ ta rĩu nĩ thiĩte gwa TSC mũno na ngera TSC hey kwĩ hĩndĩ Narumoro ĩrahana Kĩeni ĩrahanaga ta rehabilitation center ya TSC mwarutani arutwo kũrĩa auma aremwo nĩ kũnyua na aremwo nĩ kũrutana wĩra na aremwo nĩ wĩra rĩ thiĩ Kĩeni. Ndĩrageria ndĩrakĩũria TSC hey kaĩ Kĩeni arĩ rehabilitation center wakĩndehera mĩrebi mĩreri ũgakoraga cukuru ĩmwe ĩna arutani atano maremereirwo nĩ njohi biũ makarutwo kũngĩ makarehwo ĩ tũgaikĩrio Kĩeni. Rĩu ngakĩra mũnene wa gĩthomo mũnene hatingĩthiĩ ũguo mũndũ ũyũ nĩ acoke kwa andũ ao gũtirĩ na director wa TSC thĩinĩ wa region nĩ kwĩra tũkuo tũgũgĩthiĩ tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ ũyũ cokia ũyũ Kĩrĩnyaga tondũ nĩkuo nyina arĩ nĩkuo mũka arĩ ararĩra akaheo irio nĩ andũ ao aremwo nĩ aremererwo nĩ njohi tondũ we are treating it as a disease. Nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ nĩ akĩrorwo nĩ andũ ao tondũ watũrehera rĩ mũndũ ũcio nĩ arararĩra mũndũ ũcio ndarahota gwĩthambia mũndũ ũcio ndarĩ na kĩ rĩu tũtingĩhota gũkorwo ningĩ watũrehera mũrwaru. Rĩu koguo tũgakĩra thirikari akorwo nĩ thigari nĩ ndarutire ngari yakwa ĩratwara ũmwe Eldoret thigari ĩĩ nĩ mũthigari ĩratwarwo Eldoret ona kũu Resource kũndũ gwĩtagwo Resource ndĩraruta ngari yakwa akanyue ĩti akanyue akuhĩrĩria andũ ao agĩkuhĩrĩria andũ ao tondũ rĩrĩ mũndũ rĩu agĩikara gũkũ rĩ nĩ egũkua na ndaratũrutĩra wĩra wa ũthigari ũrĩa atũmĩtwo atũrutĩre. Koguo ndakuga atĩrĩrĩ tũngĩkĩra combined effort tuona harĩa nĩ hahĩtana mũno rĩ tũkageria kwa correct harĩa hangĩ rĩ tũkageria gũ correct. Niĩ no njuge Kĩeni nĩ tũthiĩte wega na nĩ njũĩ Amos ũngĩaria ũhoro wa Kĩeni no uge ũguo. Ndĩngĩongerera mĩario ya mheshimiwa nĩ nyambe njuge ũguo confirm atĩ harĩa tũrona andũ othe atongoria othe manyitanĩire mbara-inĩ ĩno nĩ tũrona very good and rapid results. Kĩeni nĩ tũthiĩte na Kĩeni we are doing well. We are doing well. We are doing well. Gũtingĩkĩaga few spots kũndũ tũrauga nĩ tũkũ improve no Kĩeni in Nyeri County nĩ tũrona nĩ gũkĩte wega mũno tondũ ũguo kuga kũrĩ na thĩna mũnene mũno wa bangi. Bangi was one of the major challenges Kieni na nĩ Kieni gĩothe ndiũĩ kana nĩ ũndũ nĩ gũkĩrĩ nĩ kũmũ. Ngwĩra haha rĩu nĩho harĩ na mĩtheko, haha nĩho hekũrehe mĩtheko. Nĩ ndageririe kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ithino wa bangi Kieni ũigana atĩ na ũngĩenda kũmenya trend ya crime rĩ, thiĩ njera, ũria andũ arĩa marĩ njera, ũmorie kĩũria specific, nĩ megũkwĩra ũrĩa mekĩte nĩgetha mohwo. Twathiĩ kĩgongona gĩkĩrĩ o hau rĩ, na twathiĩ njera ya Nanyuki rĩ, rĩu ũgagĩkorwo nĩ Kamau na Mwangi nĩ maragĩtereta, makiuga niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa wendia wa bangi, na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa wendia wa bangi. Rĩrĩa warĩ kũrĩa tũtarĩ ohe rĩ, where was your biggest market? Rĩu ndũngĩenda kũmaka wa rũĩ ngwĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos, ngwĩre mũndũ arauga atĩrĩ thoko yakwa nene nĩ Kieni, ũcio ũngĩ akauga ĩyo nani thoko yakwa ĩrĩa ĩrarĩ nene mũno ĩrarĩ Kieni. But twakĩmenya ũguo rĩ, now we know how to fight this this drug. Ithuĩ nĩ twĩna mũtino ũngĩ mũnene mũno, bangi ũrauga njũru mũno na ĩrathũkia andũ mũno rĩ, yumaga Moyale, na nĩ mbathi cia Moyale ikĩhĩtũkagĩra harĩa na rumo. Koguo rĩ, na bangi ndĩigagwo stage, ndĩigagwo stage. Mbathi yauma Moyale rĩ, yahĩtũka mbagurĩti hau ũguo rĩ, nĩ moĩ harĩa maraiga handũ gĩthaka-inĩ. Nĩ oheirio hau, nĩ oheirio hau, ndĩigagwo stage tondũ waigwo stage rĩ, nĩ kũnyitwo thigari irĩ kũu, thigari nĩ ikũmĩnyita na ĩranwo. Koguo no na hau no hoĩkaine nĩ harĩa igagwo. Rĩu nĩ tũratuĩria, koguo mathiaga magĩcenjagia, mamenya nĩ mwamenya magacenjia, onao marĩ ona andũ ao tondũ nĩ marakĩrora, mekũmenya hau nĩ harokĩtwo, rĩu magakiuga hĩtũkia, na ĩgagĩkorwo yetereirwo nĩ boda boda ĩkauma mbathi-inĩ cia Moyale. Ngũkwĩraga wĩra ũyũ rĩ wa kũhũrana na nyamũ ĩno rĩ, ũrabatara wĩrutĩri mũnene mũno. Niĩ ndigũkwĩra ti mũthenya ũmwe njĩkĩrĩte gambuti na ngekĩra ngũbia mabini na ndũĩ, ngakorwo ndĩ thaa 8 cia ũtukũ twĩna thigari, ngĩkĩra thigari moticha ĩ moral grace moral ya thigari, niĩ tinyitane no mũthigari akaigua ndarĩ wiki mbara-inĩ, no koguo thaa 8 cia ũtukũ twĩ nake ndũkĩhũrwo nĩ heho mũno mũndũ. Rĩu rĩ, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndigũteithia rũrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩ, rĩu ndirĩ na kĩũndũ kĩnene mũno ingĩmateithia. No korwo no tũhotane mbara ĩno ya njohi, tũhotane ya bangi, tũhotane ya kĩ, rĩu tũngĩcokia rũrĩrĩ tũnomo rĩ, then mũngĩ nĩ agoka nake amekĩre maũndũ mau mangĩ, tondũ ndũngĩkĩruta wĩra ũrĩkie, ũkũruta haku, mũndũ ũngĩ aruta yake. Na rĩu tondũ twagĩkorire thĩna ũcio nĩguo mũnene rĩ, na nĩ warehete thĩna mũno. Na nĩgetha ũmenye njohi bangi ti njega rĩ, na njohi ici ti njega rĩ, thĩinĩ wa gĩthomo thĩinĩ wa Nyeri County, Nyeri County Kieni tũkoragwo twĩ namba 8 over 8. We are last. Mũtiro kaũndũ gaka ka njohi rĩ, nĩ kaafectire nginya gĩthomo mũno, nĩ kaafectire our productivity mĩgũnda-inĩ mũno. Are you together? Kieni na ithuĩ nĩ ithuĩ twaheaga irio Mombasa tukaheana, Nairobi tukaheana, Murang'a tukaheana, Embu tukaheana, Eldoret, Kisumu, irio iraumaga Kieni rĩ, anake aitũ mathiĩ njohi-inĩ rĩ, mĩgũnda ĩgĩikara indo, hihi riũa rĩgĩthũkia mĩgũnda, maũndũ mau merĩ, mwena ũyũ nĩ njohi, mwena ũyũ nĩ riũa, mĩgũnda ĩgĩtigwo ĩtarĩ na andũ. Rĩu no ngwĩre, twambĩrĩria mbara ĩno ya njohi, mĩgũnda itũ nĩ ĩkuma irio, nake Ngai aragĩtũhe mbura, mĩgũnda itũ nĩ ĩkuma irio. Gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa twĩkĩrĩire bidii mũno, tondũ nĩ kĩanangĩtwo mũno nĩ njohi. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ndeto ikũrehe mĩtheko mũno. Mũthenya ũmwe ndĩrathiĩte cira, tondũ niĩ nĩ ndĩingĩragia nginya gwĩtũma macira-inĩ ma bangi, tũratonya cukuru, mwana aingatĩtwo nĩ mwarimũ akerwo atĩrĩrĩ, wenda nyumbani nĩ wanyitwo na bangi handũ maraingĩragia, ndikuga cukuru nĩ secondary kana primary, nĩ secondary. Haya, twaingĩra handũ cukuru, ngakĩmenya haha nĩ haranyuo bangi, ngagĩkora mwarimũ ngamwĩra haha he bangi, akanjĩra ona mwana tũnyitĩte mwendia bangi arĩ gũkũ, nĩ kahĩĩ ka form 2 nĩko karendia bangi. Peddler. Yes. Ithe akagĩrwo, oka akauga atĩrĩrĩ, agakĩrwo gũkũ ũrĩa kwana, kana kahingĩirwo kũrĩa kĩrathi. Iria ũgakerwo Mwangi waku gũkũ rĩ, anyuĩte bangi mũno na nĩwe ũratwenderia ciana ici nĩ egũthũkia cukuru. Koguo tũrakũnengera Mwangi, mũthiĩ nake. Mwangi ndenda kũrĩtua as an example. Mũciari akauga bana, hau nĩ mwahĩtia, Mwangi ndanyuaga bangi na ndendagia bangi. Mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Njoki rĩ, na mũrũ wa nyina ũngĩ ũgwĩtwo Shadrack rĩ, acio nĩo manyuaga bangi na nĩ menda. No Mwangi rĩ, is my best boy. Akerwo we mũciari ndũĩ Mwangi waku. Mũciari akĩigwo haha akĩũrio, ehe, Mwangi ũka, ũyũ nĩ ũmũĩ? Nĩ baba. We Mwangi, bangi ĩno nĩ ũmĩũĩ? Ĩ, baba, nĩ yakwa. Rĩu nawe mwana nĩ admit mbere ya mũciari. Koguo mũciari ndaramenyaga. Ndamenyaga, akambĩrĩria kũrĩra. Kĩcinga mũkuti kĩ haha. Mwangi akoria atĩrĩ, "Ĩ, Mwangi, wambĩrĩirie kũnyua bangi rĩ?" Kuga, "Ndambĩrĩirie kũnyua ndĩ standard 6." Are you getting me? Rĩu nĩ Mwangi ũradimiti mbere itũ, mbere ya mũciari, atĩ ndambĩrĩirie kũnyua bangi ndĩ standard 6. Koguo bangi nĩ ĩranyuo na aciari matimenye, bangi ĩkanyuo na aciari matimenye. Koguo aciari rĩu haha to gũkĩmera bwana Amos makĩrore ciana icio. Nginya rĩu ndakwĩra, the youngest case twĩ nayo rĩu tũrachi Wari ũhoro wa kĩeni na nĩrĩ nĩ mweri ũkani? Ah, February mwaka ũyũ. Waihũra. Rĩu ndona February mwaka ũyũ. ndona angĩũrio atĩrĩrĩ, ũrĩa mũthuri ũcio wa Nakande, ndĩrona haha mũndũ ũrauga, "Good morning, mũrĩega Kĩmũrĩ Njenga, ũria director wa Nakanda kana nĩoĩ atĩ vangi ĩkĩrĩtwo nginya budget-inĩ ya mathiko, tondũ anake matingĩenja irima hakorwo hatarĩ vangi." Tiga rĩu rĩrĩa tweragwo atĩ Ai, ai, nĩ maretia rũtũndũ. Nini nĩ moĩ kũrĩa yumaga, nĩ ta ũrĩa tene kũgũragwo. Tene kwarĩ mahu na ngima na thigara. No rĩu rũtũndũ. Rĩu nginya budget-inĩ ya kwenja irima. Reke nyambe ngwete na njokerere mĩario mheshimiwa aria. One, nĩ atũhe a very practical case, na thĩna ũrĩa tũrona ona thĩna wa ndawa ici igĩũka nĩ atĩ aciari matiũĩ ciana ciao. Waigua nĩ atwĩra exactly atĩ mũciari aretwo akerwo mwana aku areka, akauga, "Ĩ, ti Mwangi wakwa." No Mwangi nĩ etwo naguo, ũguo nĩguo kũrĩ. One, nĩ tuonete aciari matiũĩ ciana ciao, na ũcio nĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũnene mũno, na nĩkĩo ona ũhoro wa discipline cukuru, mũciari nĩ aretwo akerwo mwana aku areka, na akauga, "Ũcio ti wakwa," nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo. This is a very practical case atĩ mũciari mwana nĩ arauga, "Nĩ ndetĩkĩra, ũguo nĩguo njĩkaga." Ũcio nĩ thĩna ũmwe tũkoretwo naguo, tondũ central nĩ tuonire rĩu njohi nĩ yaingĩra ũguo mheshimiwa kuga nĩ kozete ona mĩciĩ mĩingĩ gũkua kana breakages of families. Igatuĩka dysfunction. Igatuĩka dysfunctional. Aciari matimenya ciana ũrĩa cikaraga nacio, ciana igatuĩka nĩ kwĩyethera, tondũ ona irio nĩ ekũinũkage, na nĩkĩo ona gĩthomo gĩcokete thĩ mũno. Mĩciĩ ĩyo yacoka yaga ũguo, nĩ thĩna ũngĩ twĩnaguo nĩ ũhoro wa labor. Nĩ central nĩ mĩgũnda tũrĩ kũrĩma tũrĩmaga. Ũngĩthiũka central na no wĩke survey, mheshimiwa, andũ arĩa mandĩkagwo mĩciĩ kũrora ng'ombe na andũ ĩ Nĩgĩthiĩ. na ũthiĩ ona mĩena ĩno kwĩ macani kwambĩrĩria ũgatũndũ ũguo nginya Kĩrĩnyaga, nginya kũrĩa kũngĩ kũrandĩkwo Gĩthii, kũrandĩkwo Rwanda Ũganda. na Ũganda. Ate. Anake aitũ nĩ ma ĩ Na nĩo anake me a mĩciĩ na anake nĩo a kuma twandĩkĩte Burundi. na Burundi. Thĩna ũngĩ ũroneka na no ũguo ugire kwĩna mĩtheko, nĩ tũgũtheka tondũ nĩ wega kwaria ma. Rĩu anake acio matũra macio, tondũ anake aitũ nao nĩ magire mandacũ, acio rĩu nĩo matuĩkĩte athuri a itũra. Rĩu hau nĩho, rĩu hau nĩho ũhoro Ĩ, uma. hau nĩho. Ũganda ũkũihũra Uganda, gũkũ na Burundi, Burundi, acio rĩu Congo. nĩo maragĩtungatĩra airĩtu aitũ matũra-inĩ maitũ. Nĩo mararangĩra Tondũ rĩu mĩciĩ. anake aitũ na nĩo athuri aku nĩ mathire na gũtirĩ handũ marĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo. Koguo nĩ twaguo ũhoro wa labour, na nĩkĩo tũngĩkĩaga andũ a kũruta wĩra, na wĩra no nginya ũrutwo, nĩ ũgwetha mũndũ ũngĩ wa kũruta wĩra, tondũ ũrahe mwanake kĩbarũa harĩa ũkũ expect nĩ ekũrĩkia ona ndakinye kuota, tondũ ndarĩ na hinya wa mwĩrĩ. Njohi ĩno nĩ maninĩte mũno na tũtiramĩta. Niĩ njugaga nĩ ũrogi, tondũ the normal beer ona ũngĩnyua njohi, tondũ andũ makĩnyuaga, ndĩagĩrĩirwo gũthũkio ũguo tũrauga. Na njokerere harĩa mheshimiwa augire atĩ angĩkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩa kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno deputy president ekũruta, nĩ gĩtuĩke kĩo nĩgetha thĩna ũyũ tũwĩthondeke once and for all. Nĩ tũriugaga he mũndũ wokire na agĩtũgarũra na agĩtũhonokia, tondũ there's another, it's like a salvation, nĩ ta kũhonoki tũrahonokio, tondũ tũrĩ na Nĩ ũraigua, rĩrĩa ũraigua deputy president akĩaria rĩ, kana ũguo mheshimiwa araria rĩ, nĩ ũraigua mũrigo waku ta wahũthahũtha? Ũhũthĩte mũno. Tondũ ũragĩrĩ na thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho. Ũhũthĩte mũno njuge, tondũ rĩrĩ ũrĩa gũkoragwo rĩ, ta rĩu aruti a wĩra a thirikari na mheshimiwa na nenyi nĩ mũĩ, if you don't have the support of the political leadership in terms of even budget ya ĩrĩa mũraheo ministry-inĩ yanyu kana department-inĩ yanyu na kũnyitĩrwo na gũkũ matũra-inĩ, wĩra nĩ ũritũhaga. Tene gwĩ kũndũ kũrathiaga ona thigari cieka wĩra mwega atĩa, tondũ kũrĩ o mararuta wĩra mwega, ũkaigua thimũ nĩ yahũrwo kuma kũnene mũno, akĩrwo, "Nasikia nini, wachana na hiyo maneno." Na ngwĩciria ona deputy president kũrĩa guothe tũthiaga nĩ eraga ona thigari icio, ũngĩkaigua nĩ ũkaigua thimũ ĩkorwo ti yakwa kana ya president kana AG mũnene wa borithi kana CS wa interior, tigana nao na ithuĩ tũtikamũhũra. Atĩ icio ingĩ nĩ cia mĩkora. Na nĩkĩo ũrona nĩ marahota kũruta wĩra, tondũ nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ ũgakũria weka ũguo nĩkĩ, tondũ tene kwarĩ na guoya nĩ ũgũthiĩ ũkore hihi mũndũ ũrĩa wagĩkora rĩ wanyita indo ciake rĩ, ũkerwo, "Ĩhĩ, nĩkĩ weka?" Ũkerwo ũinũke. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo tũrona ũhoro ũyũ ũthiĩte na thing'a, na nĩkĩo ngugaga Ona kũrĩa kwĩna tũmahĩtia tũmaroro tũguo ũrauga ndĩrakwĩra ihira we are talking of 2.5 months kuma mbara ĩno yambĩrĩirie and already nĩtũrauga kwĩna nĩ gũcenjetie matũra-inĩ. Tremendous. Nĩ ũrathiĩ itũũra ũkona gũtirĩ mĩrebi na no one kamwe twĩrĩ, so there's a lot of improvement. No tũkĩroraga ona ũhoro wa mbara ĩyo he andũ angĩ tũrenda kwarĩrĩria mũno na njuge nĩ ũhoro wa kũheana marũa ma bar, nĩ ũhoro wa county government. Katiba ĩno njerũ liquor licensing nĩ yadivolvirwo gwĩ county government, na hau tene naho nĩ tũrakorwo na thĩna ũngĩ tondũ counties ingĩ kũndũ kũingĩ monire ĩyo nĩ njĩra ya kuongerera revenue, maheane marũa maingĩ nĩgetha monganie mbeca. Revenue nene. Revenue nene, na mbeca ici maronganagia igathiĩ gwaka mabara, igathiĩ mawĩra marĩa mangĩ. Na ũngĩrora watho ũrĩa magĩrĩirwo kũrora, watho ũrĩa wa NACADA wĩtagwo Alcoholic Drinks Control Act, watho ũcio nĩ ũprescribe nĩ uga rĩrĩa tonganagia mbeca cia license, watho nĩ waugĩte ũrĩa ciahũthagĩrwo gwaka ma rehab, gũthomithia andũ na mawĩra marĩa mangĩ. Ti thiĩ No igake ti cia mabara. ti cia gũita rami. Aca, ti cia gũita Ah, na, rami, kana maramu. gwĩkĩra maĩ kana aca. Rĩu ona gwĩtwa kĩmũrage mwagĩaka bara ici na andũ nĩ gũkua marĩ akue nĩ a marĩ ciĩthiagĩra mathibitarĩ makauga nĩ megwaka nginya ICD, tũkamera nakĩo already matirĩ na hinya, matiratũhe ciana rĩu rĩ ICD ici no gũgĩciĩthiĩ. So nĩ tũrarora hau na nĩ ngũcokeria Deputy President ngatho tondũ thutha wa Nyĩrĩ, among the other resolution ya mĩkirwo nĩ atĩ county ciothe cia Central tũgũthondeka watho ũmwe ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo guothe. Ũkinyĩte Na watho. thutha ũcio nĩ twathire wa licensing na Gũthiĩ retreat Naivasha. Twathire retreat Naivasha na tũgĩthondeka draft law na nĩra tũgĩtigĩra drafters magĩthiĩ makĩhũre msasa na makĩmĩandĩke kĩwatho, na rĩu draft nĩ ĩraumire na nĩ ĩraciirwo na the respective county assemblies speakers nĩgetha makĩmĩhe kamĩtĩ nĩgetha marore macoke meke nyamũ twĩtaga public participation nĩgetha watho ũcio tũhũthĩre. Na watho ũcio tũrauga atĩrĩrĩ, mbeca ici cia njohi rĩ, nĩ igĩe fund, nĩ itige gũthiĩ revenue account, mbeca nĩ tũcihũthĩre gũthomithia andũ aitũ, nĩ tũcoke twake ma rehabilitation. Nĩ ũkũragia na nĩ ũrĩ mheshimiwa tondũ andũ aya nĩ twakĩmarĩkĩrie, nĩ twamera matigane na njohi rĩ, na tugire njohi nĩ mũrimũ ona ndawa ici ingĩ tũkũmateithia atĩa, na matigithondekagwo thibitarĩ cia kawaida, nĩ mendaga nyamũ iria tũtaga rehabilitation kũndũ gũgĩkinyũkio makinya marĩa makinyũkio nĩgetha tondũ nĩ thumu wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ thumu ũrarutwo mwĩrĩ. Ũrutwo mwĩrĩ gũtuĩka detox na maũndũ marĩa mangĩ. Nyambe njuge ta rĩu Central yothe, kaunti iria ciothe ithano twĩ nacio gwitũ, gũtirĩ kaunti ĩna rehab tiga o kaunti ya Nyĩrĩ, na hau nĩ ngũcokerio na gavana wa Nyĩrĩ Mutahi, Mwarimũ Mutahi. Ĩ ha, by the way? Ĩ Ihũrũrũ, ĩ Ihũrũrũ. Ĩ kũrĩa kwa Ndeto. Ĩĩ, na nĩ tũkũmĩhingũra maybe in the next, actually reke njuge nĩ rĩndĩ nĩ kũ mĩbango ĩrabangwo na nĩ ĩrambire kwadimĩti andũ kahora kahora. Ĩna capacity yake. Ĩna capacity ya itanda 100, na njokie ngatho na ngakena ona ni hau ngetĩra tondũ Tanakanda ndahotire gũtindĩka ũguo na tũkĩma support na mirioni 15, na ĩyo nĩ facility njega mũno. Na nĩ twathiaga kũngĩ rĩmwe na mũka approach angĩ makauga ambai mũtige ithuĩ ti priority tondũ nĩ ũrakĩmera atĩ ndũĩ ona ndindĩko nĩ kĩrĩ magũrũ ũgĩteithio na to nginya ũgĩteithie hanini, makauga budget tũtingĩhota ĩ tũtingĩhota gwaka rehab, no Nyĩrĩ nĩ merutĩire na Marutire mbia magĩaka. cigana? That facility is in excess of 60 million. Nĩ nyamũ nene, nĩ mwako mũnene mũno tondũ nĩ mwaka mwerũ muothe ũnyitĩire na dispensary ya Ihũrũrũ, koguo nĩ mwako mwerũ na nĩ mwega na no nyende rĩo gũthiĩ na kũu ũcere wone ũrĩa hahana. Nĩ a very modern facility. Ihũrũrũ nĩ hanini, nĩ hakuhĩ. Ĩĩ. Njoke njuge ũndũ ũngĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, mbara-inĩ ĩno nĩ tũrenda andũ othe matuĩke involved, even our communities, na nĩho ngugaga watho ũyũ mwerũ tũrathondekire. Tũrauga atĩrĩrĩ, ona tũkiuga nĩ kũ license irabu matũra-inĩ maitũ, reke tũgĩe public participation. Na ũguo mheshimiwa ũguo acemanagia na andũ ake makaranĩria, akamera mathĩna, makamwĩra mathĩna gũkũ nĩkĩ. Tũrauga ta rĩu he matũra mamwe ndĩraiguire mwena wa Laikipia o nĩ maraugire itũra ritũ tũtikwenda mbao ona ĩmwe, na kaunti nĩ ĩrahĩtũkirio ũguo tondũ rĩrĩ kwanyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrareherwo biathara, ti andũ angĩ marĩũkaga makanyua hau magacoka magathiĩ. You are the market. Mũngiuga mũtikwenda o ta ũrĩa twĩ kĩzi ya Kijabe ya haha Kiambu. We are saying andũ mangĩgĩkĩra mauge ũguo nĩguo marenda, let it be, na the county government ma respect ũndũ ũcio wa andũ tondũ andũ nĩo marakiuga. Harĩa angĩ tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrokĩte Central, he maendeleo maragĩũka, ũkona nĩ kwagĩa mabara, nĩ kwagĩa matũra nĩ mahingũka, kũragĩa Central nĩ tũronete kũrathiĩ bara yahĩtũkĩra hanyu yekĩrwo karamirĩ, korwo mũgũnda waku nĩ ũhutĩtie bara ũkagucia tũtuka ũgaka tũtuka tũkioski. Biathara ya mbere andũ Central maigaga nĩ bar. We have seen it. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, reke tũcokie bar kũrĩa ciarĩ tene in the local shopping centers iria gazetted in county government. That's a zoned shopping center kana commercial shopping center. No gũkũ matũra-inĩ mĩgũnda-inĩ rĩ, acha. Njohi rĩ, ti cukari atĩ cũcũ no nginya aumĩre hau agũre cukari aruge cai. Reke tũcokie ũrĩa tene kwahana rĩrĩa twathoma nĩ twoĩ gũtiarĩ mbaa matũra-inĩ maitũ. That's what we are saying. Na nĩguo tũrera magavana tondũ nĩo marakĩheana marũa maya na tũkamera thikĩrĩriai ũrĩa andũ marauga. No ũndũ nyonete na mheshimiwa ngwĩciria hau nĩ ũkũigua nĩgetha wathiĩ na kũu mwacemania mwarie nao. Magavana, they have very good intention na nĩ marutaga wĩra mwega mũno. No rĩu hihi andũ arĩa nao mahete mawĩra maobici-inĩ mao arĩa rĩu mathiaga kũruta hau nĩho thĩna ũrokĩra. Ta rĩu kwĩna complaint nyitĩte nyingĩ mũno. Thutha wa Nyĩrĩ nĩtwaugire one of the resolution nĩ kũ audit license iria ciothe ciaheanĩtwo. Yes. And it was done in all counties. Na nĩ mareducire numbers of bar iria twarĩ nacio tondũ ndingĩkwĩra bar iria twarĩ nacio hau mbere na iria rĩu twĩ nacio. Ta rĩu Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ na bar, we had about 2068 bars na other outlets. Ciarĩ over, there were over 3,000 outlets. Nyĩrĩ? Ĩĩ, no ũkone mathiĩte mareducĩte. No rĩu thutha wa audit ĩyo rĩ, tũrona kũrĩ o hihi marerirwo matikinyanĩirie the standards, no andũ magagĩcoka nĩ Kenya nĩ tũkĩũĩ gũcoka na thutha na gũkĩarĩrĩria. Makeyarĩrĩria no kaigua nĩ ciahingũrwo. No magavana matiramenya. So nĩ tũrauga let them get involved. Gavana, Ĩĩ, makeragwo. Gavana no age kũmenya. No age kũmenya tondũ rĩrĩ. Ĩtarĩ na ward admin. Nĩguo rĩu kũu nĩ kũthiĩ na tũrauga na tũtikũgweta tuge nĩ ng'ani ũragĩka ona no tũrauga atĩ thaa mheshimiwa nawe wĩ andũ makũrutagĩra wĩra. Nĩguo. Na nĩ ũmeraga haha ndĩrenda ũũ na mũgatiganĩra nĩguo. No tondũ wĩ busy na mawĩra maingĩ nĩ gũthiaga ũgakora hihi harĩ o mũndũ ũngĩ mwarĩ wa nyina hihi arahinyĩrĩirio ĩ akamũcokia kamũrango ga thutha. Githĩ gũtikĩrĩ ga thutha. Hau nĩho tũrauga harorwo tondũ nĩ kũrokĩte wega mũno no gwĩ kũndũ tũraigua kũna nĩ yahingũrwo na nĩ tũĩ ndĩagĩrĩire na nĩ Koguo nĩ yahĩtũkirio. ĩrahingĩtwo. Ũgacoka ũkaigua nĩ yahingũrwo. Na nĩ yahingũrwo. Ĩni rĩu twakĩũria nĩ atĩa yagĩka yahĩtũka na nĩ twaugĩte ĩno harĩa ĩrĩ ndĩagĩrĩirwo na ndĩnagĩthama. Koguo nĩ tũrera ona magovernors marore nĩgetha tu ensure harĩa twatiga nĩ twarĩma ria rĩtikamere rĩngĩ. Nĩguo. Twahinyia nĩ twahinyia. Mũkahinyia. Ĩĩ tũkahinyia. Hei ndagĩka ĩmwe ndĩrenda tũikĩrie na tũgĩcokereria mheshimiwa. Nĩ tũgũthiĩ tũmenyete nacio rehabilitations mũreka atĩa. Andũ a gwaku rĩrĩa mũkwaranĩria nao, rĩrĩa mũgũikara thĩ mwaranĩrie nao, na mũno mũno aciari. Tũraigua rĩu mũciari ta ũcio ndoĩ. Oĩ kamwana kau nĩko karĩa kega mũno gwake. No ndarĩ era andũ atĩ ciana ciake igĩrĩ. Ĩyo no kĩa kũheherere. Oke akũheherere akwĩre atĩrĩrĩ, arĩa. Koguo arĩa no maratũma gaka gatuĩke Oh, kamena. sure, sure, You know? sure, sure. Aciari nao mũramera atĩa? Nĩ atĩa rĩrĩa mũkũingĩrana nao, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra macio? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Gũkũ tũgwĩtaga Kĩmũrĩ University tondũ nĩ kũnora tũkoragwo tũkĩnora andũ. Nĩguo. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Good. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725 na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock o ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ona kũrĩ ũguo ngĩtĩkĩra kũhikia Mahira, Prita ti mahĩtia make, nĩ mahĩtia makwa. Na ona wamuona gũkũ tũtirĩ na ũndũ, we no mũrata, no ũguo. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere ndagĩtarĩ Steven Gacie e mĩtambo-inĩ mũno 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 akauga great show, asanti sana. O rũcinĩ rũrũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno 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 kuma kũrĩ andũ matiganĩte magĩtũhe ũhoro wa matũra mao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera mũndũ ũgwĩtwo regional manager central, mũndũ ũgwĩtwo Amos Waro, nĩ tũkũmũhutĩria ici ciothe. Ona Gĩkũyũ nĩ ndona ona inyuĩ mũkĩaria mũno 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 o kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria njamba ya wĩra. Na gwĩciria ona messages nĩ tũgũshare na ona wabici ya deputy president. We nĩ kũruta wĩra ũcio tũkũnengera as a base coke ũci transmit na kũrĩa atongoria. He kaũndũ tũranoka kũrĩa mũhecimiwa rĩ, nĩ ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mũtutho Njenga rĩ, nĩ kwarĩ na regulations cia igazetwo nĩ wabici ya president, no itiaregulatirwo. Ĩmwe yarĩ atĩrĩrĩ, bar rĩ Njenga rĩ ĩkorwo ĩ mita 300 kũraya na cukuru. Yes, kũraya na cukuru 300 meters, no ngũraya nyingĩ ciĩkuo. Haya, nĩ ũgũkora he handũ nĩ ngũkwĩra nĩ ha Njenga, kuma rĩrĩa cukuru ciarĩ cia ciĩtagwo hai, rĩrĩa andũ mekĩraga inyatha ciarĩ he handũ secondary ng'ania Njenga ĩtũraga yendagio nĩ family bangi ĩtiganagĩrwo generation and generation, na ĩtũraga hau na hau hena borithi chifu hau na nĩ moĩ. Koguo nĩ kuonania watwara ciana ciaku cukuru ĩyo rĩ, nyingĩ cinukaga igũgua tondũ is the market. Why mendagĩria hau rĩ, nĩ tondũ hena cukuru hau. Koguo ĩyo nĩyo market. Nĩ kuga atĩ nĩguo ngũthikĩrĩria tondũ ti very serious rĩ, hena rĩrĩ nĩguo mũhecimiwa atheke Njenga mũndũ ĩ ũigue, no ndirauga nĩ gwitũ, ndauga nĩ matũra macio wagweta, wauga me Central Kenya. Central Kenya. So it can be rĩu mũndũ Njenga rĩ aga celebrate mũrebi harĩa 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 mũng'etho, nĩwe nĩkĩ? Tondũ Nyameni nĩ ĩraciarire na mũtumia wake nĩ agĩire mwana, nĩwe nĩkĩ? Tondũ Nyameni enda ndume rĩ, mũthuri ndarĩ mũciĩ, no thiaga gwetha AI nĩ mũtumia. Koguo ara celebrate rĩ nĩ kawĩra kara kabiacara karahire, nĩ wĩra na wĩra, nĩ wĩra na wĩra. No rĩu acio nĩo marathĩrio nĩ rĩrĩ, nĩ andũ aya a Burundi, nĩ andũ aya Uganda, na no matinda haha magĩthaka tondũ Njenga tũraugire atĩrĩrĩ, gwathakwo gũkũgĩa na Gĩkũyũ mũrũcua. Nĩ mũgarũro, nĩ mũgarũro ĩtagwo atĩa, ĩtagwo hena ndoba ĩciare na kĩ na Corondel, crossbreed. Tondũ rĩu mũndũ auma na kũu Burundi, auma na kũu Uganda, auma na kũrĩa kũngĩ, na tondũ arũme aya nao matirĩ mĩciĩ yao rĩ, na atumia na marenda ciana gũgwĩkwo atĩa mheshimiwa? Na mena hinya, na mena hinya, mekĩrĩ na mahinya macio, mena mandacũ. Rĩu rĩ, ĩyo ndakwĩra atĩrĩ, mũndũ ara celebrate mũng'etho atĩ Nyameni niĩ gwakwa nĩ double, ciĩtagwo double portion, gwakwa kwana double portion. To ng'ombe ĩkuaga mĩeri 9 na mũndũ akuaga mĩeri 9. Njamba to akĩro yarutire wĩra mheshimiwa, ndũĩ tũthiĩ twarie maũndũ maya atĩ impact ya maũndũ maya rĩ maragera na njĩra na nĩũĩ nĩkĩ, tondũ mũtumia ũyũ nĩwe rĩu nĩngũririkana ithuĩ, rĩu nĩngũririkana gwitũ Njenga gũkĩokire yaĩ mũndũ ũrĩa warũmbũyanagia na maũndũ macio rĩ arĩ thoguo, tondũ nĩwe ona nĩ mũreherwo cai na kĩ, no rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ athire etha yaĩ oka, ona nĩwe ũrerwo nyita mũting'oe, nyita arĩkia Mawĩra rĩ matarĩ make. nĩ ũndũ wa kũrathima wĩra ũcio no nginya arĩkĩrugĩra cai kĩ yaĩ kũrĩa. Rĩu rĩ nona maũndũ macio maũndũ macio ndĩramona kwa kumwenjiwa ti mbica njega ĩ tondũ rĩ ndũĩ maũndũ maya no nginya tũmandĩ. Rĩu rĩ nĩ wega waihũra na nyambe ngwete ũhoro wa watho ũrĩa ũkugĩte ũhoro wa 300 meters. 300 meters nĩ ma the Alcoholic Drinks Control Act, watho ũrĩa wetagwo wa mũtutho tondũ nĩwe wagĩchampionire bunge na ũkĩhĩtũka mwaka wa 2010. Actually that provision is in the law, is in the Alcoholic Drinks Control Act ĩyo ĩho already, na nĩkĩo ona tene na kada nĩyo licensaga na ũrĩa ngwĩrĩ twĩ under the Office of Interior, koguo twahũthagĩra mandithi the liquor boards, no ririkana liquor boards iria ciarĩ kuo, ona license ĩrĩa yaheanagwo yakorwo yandĩkĩtwo National Authority yarĩ ya NACADA, no yaheanagwo nĩ ndithi, we had delegated that power to them tondũ tũtikĩrĩ kuo. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, counties rĩrĩa mokire we did a model law ĩrĩa twamerire you can domesticate it to your local needs, no he maũndũ he there are key principles mũtangĩcenjia tondũ nĩ ũkĩũĩ kũringana na gatiba watho wa bũrũri wĩ igũrũ gũkĩra watho wa county, na nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ I know, I know. ũguo. Rĩu nĩ gwagĩcokire gũgĩthiĩ counties tũtiũĩ mekire magĩcenjia they watered down that law, ũgakorwo na county imwe that provision nĩ meheririe, nĩkĩo kuona cukuru na kĩrabu inyitaine ũguo rũgiri. Tũgakĩmoria atĩrĩrĩ kweri na watho nĩ ũkĩo ona gũtarĩ watho he maũndũ mamwe tũroraga ĩrĩa twĩtaga the public good, nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire harĩ mũingĩ, tũkamera ici nĩ ciana rũgiri-inĩ nĩho mĩrebi ĩrathiĩ gũthuguma na hihi nĩ ithe nĩ mbica ĩrĩkũ tũrakĩmona cukuru ya airĩtu ona twana tũnini na ũmenye natharĩ nĩcio ikoragwo harĩa rũgiri-inĩ rwa cukuru, cukuru ĩno main ĩkoragwo na kũrĩa rũgongo, so ĩyo nĩ something we have addressed, na rĩu tondũ nĩ tuonete gap nĩyo ndakwĩra model ĩno tũrathondekire account we have captured all that. Ici mũraumire nacio Naivasha, ici tũraumire nacio, it has already taken care of that. Nĩ gacoke karehe ũhoro wa formula tũraugire tondũ njohi nĩ kĩingĩhire mũno na iravuri, tũrauga atĩrĩ can we come up with a formula tuge atĩ maybe harĩ sublocation hena andũ maigana ũna depending on the population to how many bars should be allowed in a given area quota. We have a population quota, a population quota based on the population quota. Nayo nayo nĩ formula turarora na nigetha county makamĩhũthagĩra ũguo tukauga atĩrĩ takarau nĩ hau anyue ndaraca rĩ nĩ tũĩ population ya hau tondũ Kenya National Bureau of Statistics nĩ tũkĩrĩ na census, tugakiuga kũringana na ũrĩa tũĩ gũkũ andũ arĩa me haha aha no haitĩkĩirwo ti makĩria ba igĩrĩ maybe only 2 bars, rĩu gũgagĩkorwo public participation andũ makerwo kwa private andũ twendi makauga magathomerwo nĩo mekũhĩtũkia mauge tũngĩtĩkĩria ng'ania na ng'ania nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Koguo ngwĩciria ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũrarora na nĩ kaũndũ ngwĩciria tweka ũguo nĩ tũgũcoti thĩna ũcio. Njoke njuge ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa mũingĩ naguo, what is the public role, what is the community role thĩinĩ wa campaign ĩno, tondũ campaign ĩno nĩ kinya handũ ta rĩu ĩratigĩirwo borithi macibu na andũ arĩa angĩ. Tũrera andũ atĩrĩrĩ mũborithi ũcio wĩ hau ũmenye mũcara-inĩ na kũu ti kwao ũrĩa mheshimiwa augire, na he hĩndĩ ĩrĩkinya okĩte ithũkũma no inyuĩ kũu mũtigathama tondũ kũu nĩkuo kwanyu. So tũkera andũ atĩrĩ no nginya ona inyuĩ mũkĩre muge na harĩa harahĩtana mũkaugĩrĩria. Na rĩu tondũ nĩ tũkiugire ũhoro wa liquor license thĩinĩ wa county rĩ, niĩ ona mũndũ ũrĩa ndĩmatũmaga kũrĩa ndĩmeraga etha EMC wanyu mũmwĩre nĩkĩ haha tũrahĩtũkĩrio mbaa nyingĩ ũguo, ĩ nĩgetha akĩũrie kĩũria assembly rĩu akorwo nĩ warahingũra matikĩmugĩrĩrie tondũ rĩrĩ tũrauga atĩ mũtigetĩkĩre tũtige ũhoro wa gũikaraga on the fence atĩ kũrũthĩria tũkauga nĩ gwathũkire nĩ gwathũkire no gũtirĩ ũndũ ũreka we nĩ hatua ĩrĩkũ woete. Na nĩkĩo tũrauga gatiba itũ nĩ njega mũno, it allows public participation maũndũ-inĩ marĩa mothe marekwo, nĩkĩo ũrona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Koguo tũkamera atĩrĩrĩ ona mba icio ingĩhĩtũkio na mũtiũririo mwĩna hinya wa gũpetition na muge tũtiũririo na haha tũrenda ũna na ũna na ũna na maũndũ macio nĩ megwĩkĩka. Ũndũ ũngĩ na nĩ nyonete nĩ thĩna ũngĩ twĩ naguo, rĩmwe kũrĩ andũ makinyaga magetiganĩra matirenda kuga Waihũra nĩwe ũrehaga bangi gũkũ, ng'ania nĩwe wĩkaga ũguo. Twĩ na njĩra nyingĩ tũramahe ta rĩu na kada nĩ tũrĩ namba tũhũra ĩhũragwo na ndiugaga kũrĩa ũrĩ na no ndĩmĩgwete haha, namba ĩyo nĩ 1192 ĩmwe ĩmwe kenda igĩrĩ na ndĩrĩhagio 1192. Ũngĩhũra namba ĩyo ũtwĩre ndĩhana sublocation ina county ina ũguo ũguo kũhana kũhana nĩ tũkuoya ikinya. Nĩ ngwĩrĩ rĩu nĩ tũragĩire kikosi onakorwo no kanini rĩ, we are using them karanyita andũ nĩ karanyita andũ na nĩ kararuta wĩra no igua nĩ kanini na nĩ Kenya yothe no ndĩraugire atĩ kambe kareho century tũkĩambe tũthondathondeke tondũ tũkiũĩ kwĩragwo ĩnoragia harĩa ĩgwĩte mũhaka nĩ ĩkĩre na nĩ kũu nĩkuo twakĩambĩrĩirie mbara ĩno na deputy president is supporting us a lot on that na ngwĩciria ona kũmwe ũraigua maũndũ marekĩka ta rĩu century ona andũ nĩ njũĩ no matwĩre gwĩ kũndũ kũrĩa andũ marendagia ta bangi na matirahutĩkagio Na rĩu aingĩ ao mekinya. Kũratuĩka Tondũ Nyeri rĩu- nĩ kwĩrarĩ headquarter. Ĩĩ, Nyĩrĩ, Majengo, wĩtemere matũra macio mothe na andũ ona no nyende ha matwĩre kana nĩmonete ũndũ Is it true mũgarũrũku. that ũrĩ Nyeri gũtirĩ ndawa ũtangĩona thĩinĩ wa thĩ? Ah, ndikuga nĩ true. Na ũrakĩrĩ ũguo. Ndikuga nĩ true tondũ kwĩ ndawa imwe ũtangĩkĩona, no Nyĩrĩ nĩ ĩrarĩ hub ya distribution, especially for hard drugs, for one major reason. Nyĩrĩ is like the center of Central Region. Ningĩ ndawa ici tũiguaga ikorwo Mombatha a heroin na iria ingĩ, ona matũra maitũ nĩ ikinyĩte. Na thĩna ũngĩ tuonete andũ acio marathiĩ nĩ Central, twĩna university nyingĩ mũno. Ndigwĩciria gwĩ kaunti tũtarĩ na university, no anga Nyandarua, Murang'a twĩna university, Kiambu nĩcio ici ciambĩrĩirie KU gũikũrũka nginya Thika. Kirinyaga twĩna Kirinyaga, Nyĩrĩ twĩna Kĩmathi. Andũ acio mathiaga Karatina. na Karatina. Matangĩtaga Mathiaga universities. Hau taũni ĩyo, hau nĩho megũ set base, tondũ nao aya arutwo aitũ a university, you know, they also feel makĩrĩ igũrũ ya arĩa angĩ. Na mena Rĩu o mekũ deal with the hard drugs. Nayo nĩ risk ĩmwe nene mũno, na nĩkĩo through lobbying ya NACADA nĩ tũragĩire thigari ciĩtagwo anti-narcotic police unit me Nyĩrĩ. Rĩu twĩna kikosi rĩu twamenya ũhoro wa drugs, na ndigũkĩaria mũno rĩ, acio nĩo ndĩrera tathiĩ hana. Wĩna andũ ũikĩtie Kenya? Mekuo. Ũngĩrora, ũngĩthiĩ ta rĩu igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ kana njera iria mheshimiwa ekugaga rĩ, twĩna very good returns. Na ũndũ ũngĩ tũrĩ naguo thĩna nĩ atĩ tene kũrĩ na thĩna ona wa ODPP kana obici ya mũcirithania. Thigari ikaruta wĩra mwega mũno, ODPP yaheo charge sheet ĩkadairutwo. Mheshimiwa nĩ ũraririkana thutha wa mũcemanio wa Nyĩrĩ, DP aigua thĩna ũcio, nĩ twathire ya Kenya School of Law Kabete na tũgĩcemania na Haji mbere umĩte na acirithania arĩa othe a gĩikaro gĩa gatagatĩ, na makĩrwo ũrĩa kũrĩ. Waria ũhoro wa judges? No. Na Ndauga magistrates. ODPP. Oh, ODPP tondũ nĩo magĩtwaraga macira igoti-inĩ. Prosecutor. Prosecutors. Okay. The ODPP. Na thĩna ũcio nĩ ũthirĩte, tondũ ta rĩu tũrĩ na thĩna ũmwe ta ndĩngĩgweta ta Nyandarua. We had a big problem in Nyandarua, macira magathiaga magateanĩrio tondũ watho ũrĩa ũrahũthĩrwo tiguo relevant, na magistrate angĩrora ũrathitanga mũndũ na ũkwĩrwo defective charge na agaikia cira nja. No rĩu nĩ kũnyoroketwo. Ta rĩu ĩrĩa ndĩrarĩ Nyandarua, tũrĩ mũcemanio na county commissioner na aranjĩrire they are celebrating, macira marĩa mothe maratwara nĩ marahĩtũka, tondũ mathĩna macio nĩmo tũrathiĩ tũrorete na makanyoroko na tũkona gũgĩthiĩ wega. Na he mũndũ ũranjĩra Chaka, karibu na Chaka Primary kuna mahali bangi inauzwa. Mheshimiwa, Yes. reke tũgũtindatindĩke hanini na mũrĩa tũrĩcoka kũrĩ we rĩ, nĩ rĩrĩa ũgũkora mũndũ mũnene thirikari-inĩ nĩwe ũrendia njohi ici kana ndawa kana kĩrĩ, mwĩkaga atĩa? Nĩ inyuĩ nĩ gũtwĩra kaũndũ kau, tondũ ndaiguire president na mũnini wake makiuga ithuĩ tũtirahutania na ndawa, tũtirahutania na njohi. Rĩu mũndũ witũ akĩũria tũroranagia na Njenga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwarwa mwarĩkia kũrũa rĩ, mũndũ nĩ atiga njohi, nĩ atiga bangi, athiĩ naku? Ĩ. Okay. Tondũ twaigua twĩna rehabilitation, na nĩ ũndũ mwega mũno, by the way. Congratulations kũrĩ wathani wa Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa rehabilitation center. Andũ aya megũcoka mathiĩ kũ? Okay. Haha rĩ No, no, sorry, na coke tũnyitane rĩrĩ na performance. Ũndũ ũmwe ũronekire ta kũu gwaku Kĩeni rĩ, nĩ atĩ ciana Njenga iria iragwa, ririkana nĩ ũndũ wa nyamũ ya KUCCPS. Ũngĩrora ũrĩa maradimĩti ciana, wakorwo mwana nĩ agwĩte nĩ kũrĩra arorĩra, angĩkorwo ndũnahĩtũka ĩ wanyita ũguo ũrĩa ciana iroywo rĩ na kũrĩa thĩna wene rĩu rĩ, atĩ ndeto icio nĩ iranyitithanio, wendia, ũhũthĩri waganu, na mwana kana nĩ agũire kana nĩ ahĩtũkire. Okay. Thank you once again, eroreri ende na kuma Kieni, makiria muno kuma Kieni. Ndina maya makuga, bwana Ihura, niĩ mbara yakwa ya njohi na bangi ndĩambĩrĩirie mũthenya ũcio twarĩ Nyĩrĩ, twambĩrĩirie arĩ Rubetalia, tondũ ndakinya gĩtĩ kĩa mbunge rĩ, nĩ ndakorire ndakinya ho handũ ngakora hena gathĩna ka njohi, hena gathĩna ka njohi. Na rĩrĩa ũndũ ũcio naguo wambĩrĩrie kwĩruta thĩinĩ wa nation atĩ kwĩna thĩna wa njohi rĩ, I have a very able team. Ngĩcokanĩrĩria andũ akwa, atongoria aya tũtongoragia nao, tondũ ndũngĩgĩtongoria Kĩani ũrĩ wiki. I have a big team, na tũgĩikara thĩ tũkĩũrania rĩu rĩ, andũ aya tũkũmeka atĩa? Wa mbere tũkĩamba tũkĩoya resorts, na ndikwenda kuga nĩ sub county ĩrĩkũ, tũgĩkora kwĩna sub county itũ ĩrarĩ na grade E 320. Atete. Grade E 300 ma Warĩ form 4. Ĩni kĩgeranio kĩa mwaka mũthiru, sub county ĩmwe. Sub county nĩ constituency? Ĩĩ, ti constituency, nĩ sub county ĩmwe. Tũkorwo sub county igĩrĩ, sub county ĩmwe yanyita E 320, D minus yoka 465. Ngĩambĩrĩria kũhutio nĩ ũndũ ũcio ngoro, ngĩũria andũ aya, tondũ rĩu nĩo Twarora njohi-inĩ rĩ, E ĩrauma ĩthiĩte njohi-inĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ akua ngoro na ũtũũro. D minus yathiĩ ĩthiĩte o njohi-inĩ. Twarora ũguo rĩ, ndĩ na kamĩtĩ yakwa na nĩngwenda gũcokeria kamĩtĩ yakwa ya CDF ngatho mũno mũno, ĩtongoretio nĩ mwanake mũnini mũno ona ũtarĩ mũka wĩtagwo Mbugu, kamwana kanini mũno no rĩu nĩ akũhikania, rĩu ena notice angĩrũgamĩrĩra mbeca mweri 31 akora atarĩ na mũka nĩ kũbuta Dithemba 31 nĩyo ngwendaga gũkiuga atĩrĩ hawa ihũra ithuĩ nĩ twarora ũguo nĩ twambĩrĩria kwambĩrĩria gwĩciria, kamĩtĩ yakwa ĩgĩciria gĩetha ũndũ wa gwĩka. Mũndũ ũcio ĩ anyita E na D minus na D rĩ, mũndũ ũcio akoragwo arĩ condemned. Ona society nĩ kũmũkondem. Etagĩrwo kĩoro kĩrenjwo itũra. Ĩni na mũndũ ũcio rĩ nĩwe ũcokaga gũthiĩ njera. Mũndũ ũcio rĩ nĩwe ũcokaga gũthiĩ. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo arĩ venerable na maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩmũnyita mamũikie thĩna-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ nĩwe ũcokaga gũthiĩ Saudi Arabia akorwo nĩ mũirĩtu. Athiĩ Saudi Arabia athiĩ gwĩka atĩa? Anengerwo ngui harĩa athambagia, kanengerwo nyoka aheage irio. Maũndũ ta mau rĩu nĩ mwathiĩ gwĩka Saudi Arabia. Ndũĩ nĩ arĩa makĩrĩ kuo nĩo magĩtwĩraga ũrĩa mawĩra marĩa maheagwo kũrĩa Saudi Arabia. Rĩu rĩ ithuĩ tũkĩambĩrĩria gũtuĩka concerned. Andũ aitũ tondũ nĩ marathiĩ Saudi Arabia rĩ, mathiĩ gũtuĩka kĩ? Tondũ nĩ mathiĩ Qatar na Lebanon na kũrĩa kũngĩ rĩ, mathiĩ gwĩka atĩa? Tũkĩambĩrĩria gwĩciria na tũkĩrĩo nĩ mũtwe mũno kuma January, February, March, April. Tũgĩkinya April rĩ tũkĩgĩa na anja ya ũrĩa tũgwĩka na andũ aya aitũ. Rĩu already nĩ kwagĩa mũcemanio ũyũ. Rĩu ũyũ watũkora ithuĩ watũkora work in progress. 14 April. Watũkora work in progress. Ithuĩ tũtinambĩrĩria hau twambĩrĩirio January. O harĩa kĩgeranio kĩaumĩire no twambĩrĩrie kũrania D ici na E ici twaheo rĩ nacio tũgũciĩka atĩa nacio. Twacoka o hau twarakora atĩrĩrĩ, harĩ sub county ng'ima rĩ twatũma ciana 139 to the university. Only 139. Ĩrĩa nĩ toto ya ciana ta cigana ũguo? We ciana makĩria ma 3,000. Na nĩ ciana iria ciathiĩ university nĩ 139. Na gũtirĩ A, na gũtirĩ A minus, B plus nĩyo yambĩrĩria. Ndigũkwĩra nĩ sub county ĩrĩkũ tondũ ciothe rĩu tũtirarĩrĩria ũguo, tũrarĩrĩria atĩ tũtikakorwo na report na result ta icio rĩngĩ. So twakĩra hau tũgĩciria atĩ ndingĩgweta tondũ nĩ twarĩtie na arĩa marĩ kuo, rĩu ndikwenda kũma demoralize. Twakĩra hau tũkĩũrania atĩrĩ, what do we do with these people? Tũkĩambĩrĩria gwetha mũndũ ũcio ũrĩa tũngĩmũheithia riri ũngĩ na tũmũheithie mwĩhoko ũngĩ wa ũtũũro. Ũrĩa wa I nĩwe candidate witũ, nĩwe mũndũ ũrĩa tũreciria mũno. Tũgĩciria tũmũtrain mũndũ ũcio, tũmũhe mwĩhoko ũngĩ na tũmũhe riri itũũra-inĩ tondũ nĩ mũndũ ũngĩhokerwo ũrĩithi wa mũndũ, mũciĩ wa mũndũ, na tũgĩka atĩa. Tũkĩambĩrĩria kũũria atĩrĩ, matũũra-inĩ maya tũikaraga rĩ nĩ mawĩra marĩkũ marĩkuo? Tondũ mũndũ ũcio tũtiramũtrain athiĩ Nairobi. Tũkĩambĩrĩria gwĩciria what do we do, what do we do, what do we do, what do we do. Tũkĩ-identify cost ta 20 iria mawĩra marĩ matũũra-inĩ. Ti mũndũ tũmũtrain agethe wĩra Kiambu kana Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. Na korwo no athiĩ kuo, athiĩ na certificate ya T-participation qualification. Tukigeria tukinyitana na Nyeri National Polytechnic, and I want to thank Mr. Mwangi so much, the principal. Nyeri Technical. Nyeri National Polytechnic. Tukinyitana na Mwangi na ni muthuri wa bata muno muno. Na deputy yake itagwo Rachel. Tukinyitana nao tukimera, this is our need. Can you tailor make something for us? Now makigwa into action. Koguo there is a need. There is a need to identify a common need. Rĩu tũkĩambĩrĩria gwetha solution. Rĩu tũkĩnyitana nao tũgĩthondeka a joint committee tũkĩlope in Nyeri County Government ya Nyeri kũhĩtũkĩra Waziri Margaret Macharia. Rĩu tũkĩnyitana tripartite andũ aigana atatũ. Rĩu niĩ ndĩho nĩ ni mwene mbeca tondũ nĩ ngũthomithia ciana. We nĩwe gĩtonga. Rĩu nĩ niĩ gĩtonga. Polytechnic rĩ by nature rĩ nĩ cia county government na rĩrĩa under county government na nĩkuo ngũthomithĩria ciana. Nake Mwangi rĩ oka nĩgetha atũhere ciana certificate. Na certificate ya Mwangi ya National Nyeri National certificate, Nyeri National Polytechnic rĩ certificate yake rĩ nĩ ya kimataifa. It is not international. Oh yes. It is an accredited qualification center. Koguo mũndũ ũcio twamũhe certificate rĩ na twamũhe no rĩ athiĩ nginya Saudi Arabia rĩ ĩna quality assurance. Oh yes. Mũndũ ũcio nginya Saudi Arabia korwo nĩ ũramwandĩka rĩ ũthiĩ Google-inĩ ya Kenya rĩ ũrie how many. Ũkũmuona. Oh yes. Ũkũmũruta hau. Rĩu koguo tũkĩambĩrĩria gwetha njĩra ũrĩa tũgũteithia mwana ũyũ. Akorwo ũrĩ Kenya tũgũteithia, ũngĩkauma nja ya Kenya nĩ twathiĩ wathiĩ ũrĩ under our hands. Rĩu koguo niĩ na Nĩ kothi ta irĩkũ? Ithuĩ rĩu twĩna kothi 20, nĩ ta course ta masonry, carpentry, dressmaking, agribusiness, hair and beauty, crop husbandry, health care givers. Aya nĩ andũ a bata mũno. No nyende kwaria ũhoro wa health care givers. Health care givers ndĩitũ tondũ maitugu arĩ o kũrĩa Kamianda rĩ, tũrenda gũtrain mũndũ hau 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 nĩgetha andũ arĩa akũrũ othe me hau rĩ, athiaga kũmathima, agathiaga kũmathima na kũmarora ũrĩa maikarĩte, ũrĩa maranyua handũ ũrĩa horehe maitugu gũkũ mũikare nake gũkũ rĩ, na mũtumia waku nawe mwĩ wĩra ithaa rĩrĩ rĩ, na mũkamũtigĩra mũndũ wa wĩra nake onake ndaramũmenya wega rĩ. Environmental health irakwĩra ndũkarute mũndũ mũkũrũ harĩa aikaraga tondũ nĩ amenyanĩrĩte na handũ hau. That is psychological. Oh yeah, that is psychological health irakwĩra aikare o hau arĩ. Rĩu tukagĩa na mũndũ twa train hau na nĩ arĩheo rĩu nĩ wĩra nĩ gavana. Andũ aya akũrũ rĩ nĩ 280 nĩwe twatigĩra andũ acio ũmarorage. We maitugu ũngĩenda kũmenya ka temperature yake ĩkũhanaga atĩa rĩ, woe namba cia health care give ũrĩa ũrĩ hau ũkamwĩra nĩ ũthimire mami, ithimi ikũhanaga atĩa, cukari ũkũhanaga atĩa, hũrĩra mbica ũndũmĩre. Rĩu maũndũ ta mau. Rĩu mũndũ ũcio tũramũtrain na tũkamũtrain hau. We rĩ handũ hau rehe maituguo gũkũ rĩ, anacĩrwo kũrĩa mũciĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũu. Koguo nĩ ngwenda kwaria, nĩ twenda kwaria ũhoro wa the newest technology in building, ta gwĩkĩra tairo, na nĩ kũrĩ na ta plumbing, nĩ kũrĩ na nyamũ ici mũrekĩra ceiling mũraciĩta ndũ? Gypsum. Rĩu maũndũ macio nĩ marathomithirio Nyĩrĩ. Oh yes, ti Nyĩrĩ kĩeni. Niĩ ndirakwĩra Nyĩrĩ. Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ National Polytechnic rĩ, nĩyo ĩtũrutĩire curriculum. Oh. They have developed the tailor-made curriculum. Yes. No curriculum ĩyo rĩ, tũkũmĩthomithĩria Kaludas Polytechnic, Kimahuri Polytechnic, Abon Polytechnic, Kiamathaga Polytechnic, Nairutia Polytechnic, kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa? Darasha ĩgũtirĩ na bore. Darasha Polytechnic is part of it. Na Watuka Polytechnic, twĩna polytechnic ta kenda. Icio rĩu tũgathiĩ tũkarora polytechnic ĩyo nĩkĩ ĩrĩ nakĩo, tũkamĩhe kosi ĩrĩa, because these polytechnics nĩ irĩ na equipment. Na andũ megũthomera o No kũrĩa marĩ. itirĩ na ciana. Yes, niĩ ndirenda mũndũ athiĩ hathara. Ndirenda mũndũ athiĩ hathara. Ndĩrenda mũndũ ũcio athomere o hakuhĩ na hake. Akainũka o hau. Na itũra rĩmenye mũndũ ũyũ nĩ athoma, mũndũ ũyũ nowe ũrĩheagwo wĩra nĩ itũra. Tondũ nĩ mamenya nĩ watho, nĩ wathoma na nĩ marakuonirie ũgĩthoma. So this is what we are doing. Koguo niĩ ndarora ũguo rĩ, Ũkambĩrĩria rĩ maũndũ tũkũhũra njohi. Atĩ ũhũre njohi na ingĩtia andũ gĩthaka. Niĩ ndithiĩ na borithi thiĩ mũhũre anake arĩa mũndehere. Kana aya handũ ha marĩgwa njohi-inĩ rĩ, ĩĩ ndĩmambanĩrĩrie. Ndĩmambanĩrĩrie nao. Koguo twarora kĩeni rĩ, tũronire twĩna ciana over the years, tondũ tũtirĩ na limit ya mĩaka. Twĩna ciana tũrenda gũtrain ta makĩria ma 20,000. 20,000 young men and women. Icio nĩ ũkũhota we? Nĩngũhota. Nĩngũhota. Nĩngũhota tondũ kaba mbeca cia kĩeni, kaba mbeca cia kĩeni thire cia CDF. Njage kĩrathi, njage bara. No ndige mwana wa kĩeni arĩ sober. 20,000. 20,000 over 4 years. Koguo mwaka rĩ, ndĩrethima mwaka no thomithie ta ciana kuma 4,500. Tondũ ndĩramũhe kosi ya mĩeri igana? 5. 5 month. Mĩeri 3 ya gũthoma na mĩeri 2 ya attachment. Koguo mũndũ ndenda kũmũtindĩka. So on this television ĩno tũrerorera haha rĩ, ingĩenda gũkwĩra wĩra ũcio ũkambĩrĩria Juma ĩno, oke ũcio ũngĩ. Ndũnahanyũka? Ndiakwĩra tũtũire tũplanaga kuma February, kuma January tũtũire tũplanaga. Rĩu koguo nĩ tũkinyanĩte, tũkaiguana na Nyeri National Polytechnic, tũkaiguana na obici ya governor wa Nyeri, na niĩ ndĩ ready na funds. Koguo rĩ, on Saturday this ĩno ĩroka mweri 8 wa mũgwanja rĩ, andũ othe tũgakorwo kũrĩa Kariceni. Ngakorwo ngĩambĩrĩria kosi ya andũ 1,500. 1,500 different courses. Rĩu tũgathiĩ hau kũ launch mweri 8 wa Jume ĩno ĩroka tũrendaga gũthiĩ Friday tũraririkana nĩ gwa Sabasaba ndĩrauga we ndingĩta andũ a Kieni macemanie handũ Sabasaba ona akorwo nĩ ũndũ mwega ndĩreka rĩ no ta gũtuĩka ta ndehire maandamano Kieni koguo ndĩramĩtindĩka ndĩramĩtwara mweri 8. This is where we shall be meeting. Jume ĩno tũrathiĩ rĩu ndauma haha rĩ ndĩrathiĩ Kieni nĩgetha nyingĩre mũcemanio thaa 8 wa kamĩtĩ ya mĩbango. Ũmũthĩ nĩ DCC megũcemanĩtie na kamĩtĩ nĩgetha tũrore ũgitĩri tondũ handũ ũracemania andũ 2,000 na makĩria rĩ hatigũkĩenda ũgitĩri mũiganu na tũkĩrore hama na ndũĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrĩa magekĩka nĩgetha o mwana oke tũmũnengere. However, I want to say this, niĩ ndĩhĩte school fees ya mwana ũcio 100%. Ndirĩ kĩndũ ndĩrenda mwana oke arĩhe no kiria uguthoma nakio uke urihe uke unyitite riu niro twagikwira we urenda hair dressing ukana kina na kina na kina na andu icio wakirikia icio ri nyungu twi nacio no riu ringi ciongo iria turia meka tuongo tu sample ri come with you watuma na ithe ndugagithio nako akorwo wi masona riri ndugiuke na kabiru woni uria gaceta wauma ito gaku wakorwo urenda gwika uhoro wa ndawa cia kuria bao ndui akorwo ni kuria migunda ri bobo ni ugugiuka na yaku nigetha wionio ino ni nditheni itukanagio uu uhuragwo waru hindi ino ukuhura ndawa ya kigunyo ni ino utige mundu uthie kuga thie undehere ndawa ina kabagiti ka ngirini nigetha ugakoragwo ui content mundu no uri kuhuragira ndawa itura-ini nigetha andu makarima wega magakiragwo mbegu iria mekurehe. So ngwenda kwita aciari a Kieni mundu wothe witiirwo mwana urehe mwana waku Saturday to ndenda mwana na muciari Saturday nigetha turikanire uria tugutwarana ndimwire nie ni ndihite nawe provide mwana kuria gukoma nigetha nayo ni bahudi io hau ni tumitite nigetha tukamwira atiri haha turarehe ciana 300 ta riu na irutia turatwara ciana 500 neighborhood ya Nairuti ni tumitite tumere atiriri provide housing for these students ito dikire na hostel riu yo no ane commitment ya muciari. Yes, o mbeca iria ararengaga rĩngĩ high school o iria ararĩhaga rĩ rĩu rĩhĩra mwana kũrĩa nĩ agĩthome niĩ ndĩhĩte cukuru nawe mũhe gĩa kũrĩa no mũgũrĩre equipment iria gũka kwĩruta wĩra nacio. This is what we are doing na wĩra ũcio nĩ ũnyitĩtwo mbaru mũno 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 mũno. Kieni wĩna msisimuko mkubwa sana na ndĩrenda kũkwĩra Kieni nĩ ithuĩ tũkũheana labor force in this country na tũraheana labor force trained na certificate of participation tũraheana certificate of qualification mundu ni ahe tukaga na graduation mariki. Oh yes, in December we are having a big graduation turecirio ni tugeta president na ni agoka. We are starting talking with his office. Oh yes, nikorwo no njage gwika undu ungi na ndeithia andu aya ri ta riu aya njui haha maratinda makinjuria barabara ni mandikite muno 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 no riri na ndĩrenda tuikirie ndĩrenda tuikirie no no bona rwi he handu mheshimiwa agerera ndĩreciria njĩra ĩtaragererwo nĩ andũ aingĩ. Ithuĩ focus itũ nĩ kũhũra njohi na kaingĩ tũramĩhũra kũrĩa tũrakora ĩkĩendio tũtiracoka harĩa mbaranginyo harĩa mararehe ithano ĩno rĩ aya mararingia nyamũ ici rĩ tũtiracoka hau tũrathiĩ harĩa ĩrekĩrwo atĩ no mheshimiwa arehe ũndũ ũngĩ wa atĩrĩrĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ to rĩu maranyua othe rĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ rĩ twarĩkia kũhũra njohi ĩyo atananyitwo nĩ gathitima kau then what? Then what? Thank you. Kĩu nĩ kĩũria kĩega Njenga na njokerie mheshimiwa ngatho nĩ that initiative because basically ũguo nĩguo tũrauga ũguo arauga tũmĩtaga reintegration. Reintegration through capacity building. Sure. No iguo arauga certificate yake ti ya participation ni ya qualification. Yes. Meaning is something you can present and it's a confirmation that you have that skill. It is tested. Na Tokieni by the way. Website. But I'm happy nĩgũtĩra ĩyo no wathi nayo kũndũ guothe. No mheshimiwa areka it might become a model. Yes. And I would want it to succeed. Nigetha ona atongoria aria angi tukamera mutithi murie mheshimiwa Kieni uria ekire agiteithia andu ake. Njoke njuge undu hari undu ucio urauga andu aya nitugire njohi ni murimu na drugs. Na iri murimu ri ni kuga ati murimu no nginya ugithondekwo nigetha wagire uhote gwika uria wagiriire. Na riu tugaga ati ndakemwe o hanini tu ndenda tuikirie na rua coke kahinda gatari kunene ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie coke kahinda gatari kunene. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Yokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩracĩbu kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ndekire study ya mũrimũ ũcio waku, ndeka nyamũ ĩtagwo biopsy. Kũringana na ũgĩ wakwa rĩ, ndona nĩ wega nyamũ ĩno ĩkwo operation nĩgetha to reduce chances cia kũgĩa cancer. I'm a man of few words. Na ndaiga nĩ ndaiga. Ningĩ niĩ ndirĩ njoki ndĩ haha ngĩcokerera. Koguo rĩ, tauma tũinũke. Project ĩno Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku, aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade, kũriganĩra kanitha wa Catholic. Rĩu ũngĩkorwo ũringĩtwo no ũgatihio ihĩndĩ na makorwo no mahĩndĩ matigarĩte, no tũrĩona handũ hau nĩ hatigĩte. Kĩrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakuhĩrĩirie Prachi ũkĩenda maya aigue ũiru, ũronire Prachi aigua atĩa? Rwa ithabu rĩ, ikara wĩ mwĩhokeku mbeca-inĩ tondũ onakorwo no we rĩ, ndũngĩenda biacara yaku mbeca irĩo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Ambia mheshimiwa ako sawa kabisa kwa kazi anayofanya Kieni. Thank you very much. Morning. Niko na vijana orphan akoria megũteithĩka atĩa ngwĩciria nĩ ũndũ wa kaũndũ kau wakorwo warĩrĩria ũrĩa ũrateithia mbeũ njĩthĩ kũrĩa. Nĩ ndona mũndũ ũroria Ngai mwega Kiambu twĩ nakũ, angĩkorwo ũguo nĩguo kũrekwo Kieni-rĩ, Kiambu nao maroria megwĩka atĩa. Great honorable MP for Kieni in studio today. What a vision. Wish all Mount Kenya MPs can copy him. Wish he can be our MP in Mathioya or involve our MP Ndagĩtarĩ Mugo Mathioya. Great future for Kieni people. Kauga asante sana, ngatho nyingĩ mũno, no tũrathoma maũndũ maingĩ mũno twĩ Embu. Akauga we are also trying to fight this Mugoka menace, which has resulted in one imwana rĩu irathiĩ itirenda gũthiĩ thukuru tondũ nĩ maramenya mũgũka ũratuo thutha wa thikũ cigana ũna. So they have money, they have more money than teachers. Three teachers who have come this side othe makomborete mĩgũnda rĩu othe rĩu manjĩtie kũrĩma mũgũka, koguo even the level of education is really coming down. Mheshimiwa Sieni, we would like you to hold our MPs even in Embu, hold their hands and work with them in this. Igua ona kuria kũngĩ no marauga ũka ũkaranĩrie. Tũtanaikĩria mũthuri ti wa rũĩ, he gacĩra gaka mheshimiwa aragera nĩ ona andũ aingĩ mũno nĩ marauga this is the way to go. Kati to kũnina njohi, no warĩkia What kũnina next? njohi, what next? No, thank you. Na niho ngukoretwo ngicokeria mheshimiwa ngatho ndamwe. That's a very good initiative. Most welcome. Nayo nĩyo tugaga we are looking for the total rehabilitation of this person. Njohi nĩ tũkũhũrana nayo na nĩ gũthira, na njugire njohi tugire nĩ mũrimũ na ndawa cia kũrebia, na nĩho tũragia makinya marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo, na tugaga wa mbere o ũrĩa nguga mũrimũ no nginya ũngĩthondekwo, na nĩho tũkaragia ũhoro wa rehabilitation. Twacoka tukaga ti mũndũ wothe wagĩrĩirwo gũthiĩ rehabilitation atĩ admitwo, na nĩho ndĩrenda kũrehe aspect tũreta community interventions. Tũrera andũ aitũ matũra-inĩ maitũ, aciari aitũ, tondũ nĩo marakĩrĩra mũno rĩ, macokanĩrĩro na ciana ici no ciĩtagwo onakorwo nĩ makanitha-inĩ, magetwo kanitha-inĩ rita rĩmwe in a week, makarĩrio nĩ athuri. Even that counseling works. Ona makĩhoyagĩrwo nĩ mapasta, mũndũ nĩ ecokagĩra, na nĩgetha rĩu tuona nĩ makinyũkia makinya macio. Ta rĩu ũguo nyĩrĩ kwa mheshimiwa rĩ, rĩu nake mheshimiwa ekũmwerera hau amatware polytechnic icio magĩ skills icio. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwete a very good model tũronire mwena wa Gĩthũngũri 3 Fridays ago. Twarĩ kuo na deputy president spouse, tuki launch graduation yekĩtwo nĩ mapasta a Gĩthũngũri, nyamũ mareta synod, say no to drugs, matongoretio nĩ reverend wĩho ĩtagwo Frederick Ngugi, who is a director at NACADA. Atungatĩri moyanire makĩoya anake acio makameta maracemanagia nao maita matatũ in a week, o hwainĩ tu, makamarĩria, makaona counselor, na magacoka makaheo cũrũ kana cai na mũgate, tondũ andũ acio na ndekoragwo AMT. And that was during them, they went for sessions for about 3 months, and now they stabilized, mastabilize, maracoka maratrain some skills. Ũguo mheshimiwa arauga marathomithio gũthondeka mĩgate ĩrĩa mekwenda, airĩtu marathomithio gũcuka njuĩrĩ, andũ a gũcinĩra and all that. Then that day we were with the speaker of Kiambu County Assembly, tukimwira riu tondu county ona inyuĩ mwĩna avenues nĩ atĩ mũngĩmateithia. Ta rĩu makiuga they will look at with a, they work a program, mathondeka mĩgate ĩkendierio county, ĩgatwarwo manatharĩ-inĩ, ĩkarĩo nĩ ciana. You see, we are looking for something sustainable. Rĩu andũ acio nĩ mona kanyamũ mũhuko, mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ agĩre Matuĩka family busy. Yake nĩ matuĩka busy and they move on with their life. So that's a challenge and something we draw on to even other communities central. Tutikuga atĩ no nginya mũndũ, tondũ rĩu thĩna tũrauga nĩ wa andũ othe. Nĩkĩo tũrauga nĩ wetha mwanake wa gũkũrutĩra kĩbarũa wokaga itũra-inĩ makomete kũrĩa mĩtaro. Rĩu tũngĩnyitana ũguo makanitha, atongoria makanitha, ona ikundi cia makanitha, nĩ gũtirĩ kanitha ũtarĩ gĩkundi gĩa athuri. Catholic nĩ marĩ CMA. Ithuĩ nĩ tũrĩ PCMF. Mũrĩ PCMF. Gwitũ nĩ kama. Nĩ mũrĩ kama. Rĩu ona nĩ tũrauga ona athuri ta acio Ona cia kwĩhĩka nĩ. Ĩni onao nĩ marĩ. Reke twĩte ciana ici, tũmaikarie thĩ, tũmahe mataro. Metagwo athuri a kwĩhĩka. Akwĩhĩka. Kwĩhĩka brothers. Tũrakiuga ona kwĩka rĩ, twĩte andũ aya ĩ, tũmaikarire twarie nao tondũ ũrĩa mwecimi augire andũ aya makoragwo matharũrĩtwo mũno itũra-inĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩaria nao because already rĩu meraka that feeling that ithuĩ nĩ twateanĩirio, nobody cares for us. No mangĩona nĩ maretwo magaikario thĩ makambĩrĩria kwarĩrio, they also start thinking about themselves na makona there's hope and there's future. So that's something I would encourage na twĩkiuga na tondũ tũgũteithania. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũrauga nĩ ũhoro wa mũgũka, tũgũtwerwo nĩ mũthikĩrĩria ũcio wĩ Embu. But is it a drug? And yeah, Ndũkatũrĩre mĩraa na mũgũka nĩ drugs. As per the classification of the World Health Organization, it's a drug. Tondũ tũkoragwo na Koguo cathine. twambĩrĩria hau. Ĩĩ, It's a drug. it is classified. Na tugire atĩrĩrĩ, Kenya, we are member of the international community tondũ we have subscribed. Nĩ drug, only that it is not illegal. Director wakwa nĩ mũmĩrũ. It's not illegal. Ũndore ngiuma corridor ndahota kũhura mathienda. No rĩu rĩ, the government is looking at it in a way tondũ rĩu rĩ, it's also another source of livelihood ya community icio cia Mĩrũ. No ta ũrĩa tũtua macani gwitũ, ndĩrona macani nĩ mareka drug tondũ wakinyua gacai na kahũa. Caffeine. Caffeine is there in coffee and the like. No tukauga atĩ we need it to be Moderation. regulated. We need it to be regulated. Na thĩna wa mũgũka ũrĩa tuonete nĩ atĩ nĩ mũgũka gũtirĩ license mũndũ aheagwo akĩiga kĩbanda. It's not regulated. So we tell the county government, because this is also their mandate, why don't we license them? Mũndũ agakorwo ena handũ tũĩ nĩho harenderio, akerwo kwendia mathaa maya na mathaa maya, tũgakorwo nginya na hygienic conditions, tondũ rĩmwe yaragwo thĩ gũkũ bara-inĩ, rũkũngũ, maũndũ ta macio. Cuka ĩgaikanio oro ũguo. Ĩgaikanio. That's something we are also looking at. We regularize it na tukorwo na control nigetha tukamenya ona nũ ũrendia, even hygiene standards and all that. Mathaa And, maitũ no gũthira. and that's something we are working on. So macio nĩmo maũndũ marĩa tũrauga. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ, we have a lot to play. Mũciari, ambĩrie gwaku, ambĩrie kwaria na ciana ciaku tondũ na ithuĩ we are absent parents, twatuĩkire very busy. Tuona we mũciari ona. Ĩĩ, ona ni noguo. O mũndũ harĩa arĩ nĩ agerie arie na ciana ciaku, mwarimũ nĩ arie na ciana ciake, ona mũthugeri ũyũ aroya ihaki tũmeraga atĩrĩ, nĩ ũkuoya ihaki ũmũthĩ nĩgetha ũnjĩtĩkĩrie nyendie bangi, no nawe ciaku ikĩharagana ndũkamenya because it comes back to you. Ĩĩ, koguo tuga let's all do what is expected of us na tũnyitanĩre wĩra rĩu tũrauga tũcoke nĩwona rĩindi njĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe ndirikanie andũ rĩrĩa AIDS yambagĩrĩirie Kenya, AIDS yoka in the 80s, everybody was talking about it and everybody was scared na tauga if you are not affected, you are infected. Rĩu tũrauga naguo thĩna ũyũ wa njohi na drugs rĩ, ona ithuĩ korwo gwaku mũciĩ gũtirĩ na thĩna ũcio, wĩna mwana wĩ wa itũra, wa your cousin or your relative, so let's all come together na tondũ tũgũteithania. And for a nation free from alcohol Alcohol and and drug abuse, yes. Mheshimiwa. Woi. Wa mbere ngatho nyingĩ nĩ wĩra mwega ũraruta no igua nginya arĩa angĩ nĩ marerwo woi ũkai mũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Kieni. Meciria maku, tondũ nĩ gũtiriha tũratiriha, meciria maku ma gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria rĩu na ũkĩrehe andũ aya a Kieni na gũtwara Kieni mbere gũkĩra harĩa ũragĩkorire. Wa mbere, bwana Njenga, to no ko ndikũgĩa na kana kanya kangĩ ga gũcoka haha, he kanya gaka nyambe njokerie thirikari itũ ngatho na mũno makĩria His Excellency the President and the Deputy, nĩ ũndũ rĩrĩa kũraheanagwo wĩra rĩ, Kieni nĩ tũraririkanirwo mũno mũno mũno. Twĩna PS, twĩna andũ mahetwo mawĩra ma goro mũno na mũno makĩria rĩ, ona nĩ ngwenda gũcokeria nginya thirikari ĩno nĩ gũtũhe Deputy DIG nĩ wa Kieni, bwana Nĩ Kanja. Ĩni Kanja tuwe. O mwĩre ũke haha. Tuwe Deputy DIG acio matiũkaga nĩ anene, no nĩ mũthuri ũratũrutĩra wĩra mwega mũno matũra-inĩ na nginya rĩu yani nĩ DIG wa Kenya, no nĩ aririkana kwao nĩ Kieni. Koguo no nginya ona rĩu nĩ tũrĩkanĩire nĩ tũgwetha transport nĩ ũndũ wa security ya Shaka. Nyambe ndĩgĩcokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa appointment icio ciũkĩte na no tũyona ingĩ no igũka. Njĩre andũ a Kieni, rĩrĩa ndamũhoire kura nĩ ndamwĩrire kĩrĩa kĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ. Ndakwĩra na nĩguo ndĩrerĩra andũ a Kieni, tũratwarire mwana wa mbere arĩ na B plus university, tũratwara ciana 139. My promise, Ngai arĩ Ũcio nĩ ũrarĩ na grade ya mbere? Ĩno ũrarĩ na grade ya mbere. Kieni? Ehe, Kieni kĩmwe nĩ sub county ĩmwe ndigũcitu ndũĩ nĩ ciakwa ciothe. Sub county ĩmwe mwana wa mbere arĩ na B plus. Ĩyo ĩngĩ? Ĩngĩ nĩ ĩrarĩ na A, no rĩu reke twambe tuge ĩno, na ndikwenda kuga nĩ ĩrĩkũ tondũ cierĩ nĩ ciakwa na gũtirĩ. Ũtiraciara mahatha? Nĩ ciakwa ciothe nĩ kuongithia. Nĩ ciothe. Nyambe njuge ndĩmere atĩrĩrĩ, never again, never again atĩ Kieni tũgatwaraga ciana 100 university. Rĩrĩa tũĩ Murang'a High School ĩrĩ haha ĩratwara ciana 300 to the university, a single school, a single school ĩrĩ thĩinĩ wa kwa Ndĩndĩ Nyoro ĩtagwo Gakera ĩratwara ciana 80 to the university, na nĩ day school. Andũ a Kĩeni, ndorai haha na nĩ rĩu ndĩmũrorete na maitho ndĩmwĩre, this is my promise: our day schools must perform. Gĩthomo gitũ kĩracoka day school, na nĩ mũĩ rĩrĩa ndĩraheanaga basarĩ ciakwa nĩ ndĩrekĩrĩire mũno ciana citũ iria irĩ day school, na tondũ grade E na D minus ironekire day school, na nĩ njemanĩtie na arutani othe, na nĩ tũrĩkanĩire na ciana, nĩ tũrĩkanĩire na arutani na ciana, nĩ tũrĩkanĩire nao. Andũ arĩa tũrarĩ tũranyitanĩra nao nĩ aciari. This is my promise: ndirĩ hĩndĩ ngaigua cukuru atĩ ĩreka kĩgeranio na gũtirĩ mwana wa itũra rĩu ũgũthiĩ university. Koguo ndĩracũthĩrĩria atĩ nĩ tũrĩtwaraga ciana 1000 plus to the university. Kĩeni kĩrĩa Gĩkĩ kĩroka nĩ kĩa rĩu wauma wona ndauma haha rĩ, ndathiĩ gũcemania na headmasters na schools. Ta rĩu twathiĩ gũcemania na Kabaru, cukuru 10, arutani both secondary and primary, twĩrane nao tũranie ũrĩa gĩthomo kĩu thikũ ici ndigaru rĩ, what can we do? Tondũ niĩ ndamerire, hei, wĩra ũyũ mũkanjĩtia resort cia gĩthomo. Na nĩ Tondũ niĩ- proposal ya rĩrĩ mũthuri wĩtagwo, sorry, Principal Keminda is a retired. Yes. Arĩ Endarasha Boys. Na arĩ Kangaru. Kangaru ucio unakorwo thĩinĩ wa advisory yaku. Yes. Nĩ ndĩrona ndamũhoera we. Ndĩ nao, tũrageria kwaranĩria nao, na no tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra aruti a wĩra nĩgetha tũkĩrie gĩthomo gĩa Kĩeni. I want to promise once again atĩ ndiĩricũkĩtwo, wĩra wakwa ũrĩa mũnene ũgũkorwo gĩthomo-inĩ na gĩthomo. Ngiuma tamu yakwa ya mbere, Kieni East mwĩharĩrie gũtũma ciana 500, Kieni West mwĩharĩrie gũtũma ciana 500 to the university, na gũtirĩ gũkorwo tũrĩ less than that, tondũ Na ici tũngĩkorwo 320. Ici 320 nĩ irathira, nĩ irathira biũ, tondũ ta rĩu ndĩrerirwo nĩ arutani atĩrĩrĩ, atĩ mwana wa Kĩeni rĩ, arathiĩ akandĩkithia nĩ ageka kĩgeranio, akauma cukuru agathiĩ kũruta mawĩra ma nduthi na maũndũ marĩa mangĩ. Agacoka gwĩka kĩgerio. Agoka gwĩka kĩgeranio. Mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda kũhoya aciari mwĩtĩkĩre tũnine thĩna ũyũ, mũgĩe na imani mũno na cukuru citũ cia day school. Twakĩrĩkia hau rĩ, reke ndĩmere tondũ nĩ njũĩ nĩ maroria ũhoro wa barabara. Barabara gũthiĩ ĩra marima. Rĩu Endaraca rĩ, andũ a Kĩeni, rĩrĩa tũraikagia kura He haha ũroria, ask him on Gakawa. Ĩĩ, andũ a Kĩeni, rĩrĩa mũraheire wĩra rĩ, na rĩrĩa twaikagia vote ya finance bill rĩ, nĩ ndaikirie kĩũria kũrĩ andũ a Kĩeni, rĩmwe nĩ twathiĩ gũikia finance bill rĩ, mũkwenda njĩke atĩa? Aingĩ nĩ manjĩrire thiĩ ũrege, no niĩ tondũ ndĩ niĩ nĩ makĩheire wĩra na nĩ manjĩhokete rĩ, ndarora ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ ndathiĩ kũrega na niĩ ngametĩria baraku, u ndathiĩ kũrega ngametĩria maĩ kũ? Koguo nĩ ndekĩrire vote yakwa kwa yes, nigetha hote na obici ya barabara kũringaringa, tondũ ndingĩkaringaringa ingĩ. Kũrĩa kwa Murkomen. O kwa Murkomen nĩ rĩu kũu. Koguo nĩ tũthiĩ nĩkĩo twekĩrire barabara ĩyo, nĩkĩo twekĩrire vote itũ kwa yes. Na ndĩkĩmere barabara rĩ, nĩ tũthiĩte wega mũno, kwanja bara cia Kera rĩ, I can tell you, Mr. Derito, ndigwĩciria irĩ ciakwo na standard ĩrĩa twakĩte nayo. Nĩ njake already. Oh yes, thirikari ĩraheire Korakire rĩ mũndũ. Oi, rĩu ta rĩu kwĩrwo ũngĩ rĩu twathiĩ kũruta, tondũ mbunge nĩ twahinga rũciũ rĩ, niĩ ndiathiĩ o kũhingũra bara, wĩra wakwa ũrĩa ũtigarĩte ndiathiĩ kũhingũra o barabara, tondũ gũtirĩ na mũthenya ona ũmwe wakwa ũtarĩ full. Nĩ ndarĩ gũciĩ inspect na ndĩrona ciothe nĩ njake wega. 90% ya barabara cia Kĩeni rĩ, nĩ njake wega to the standard, na nĩ ngwenda gũtĩĩa macontractor arĩa marahetwo, ona ndimoĩ, ona ndirĩ ndamona, no nĩ arũme na atumia moĩ kũruta wĩra wao, so I want to thank them for that. Na rĩrĩa ndaiguĩte kanegene atĩ ta gũtarĩ gwake wega rĩ, I personally went na niĩ nginya bara ĩrĩa ĩtarĩ njega rĩ, tũrera contractor, go back, coka kũrĩa. Gũtirĩ ona ũmwe tũrĩhĩte, tondũ twĩna kamĩtĩ ya Kera na no nginya ĩthiĩ inspect barabara icio ĩtuĩke satisfied. Nĩ twakĩte bara wega mũno, na nĩ twakĩte bara cia makĩria ma mirioni 130. Njokerie thirikari ngatho, tondũ Kĩeni nĩ twagaĩrwo, nĩ tũcokaga tũkaheo tũbeca tũngĩ twa kando tũnini tu, no tũbeca tũu rĩ, niĩ na injinia ũrĩa ũrĩ Nyĩrĩ, bwana wa njohi rĩ, tũgacinyitithania wega, tũgacibanga wega, tũkarora harĩa Ciana itarahota kũthiĩ cukuru, kũrĩa iria rĩtaraumĩra, kũrĩa arwaru matarathiĩ thibitarĩ, tukambĩrĩria tũbara tũu nĩgetha tumĩrie andũ barabara. Hakĩrĩ na bara nene mũno ya kuma Kanyagia ĩrekwo na moko ĩrakwo rĩu, koguo nĩ njũĩ ũranjĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ thiru na no hĩndĩ ĩrakĩrwo. Ĩyo nĩ tekinoronjĩ ya tene mũno ĩrahũthĩrirwo, na tondũ yarĩ donor funding rĩ, donor augĩte yakwo ũũ, nĩwe waheanĩte specification, no twathiĩ kũrora rĩ, bara ĩyo ti njega, koguo nĩ tũrambĩrĩirie maintenance almost on the first year. Kuma Endarasha gũthiĩ o Kĩmunyũrũ rĩrĩ, hau nĩho thĩna ũrĩ. Contractor nĩ orire site, rĩu twĩna mĩaka 2 na nĩ orire. Twageria kũmwetha tondũ nĩ ndathiĩte kũrĩ we China 10, aranjĩra hana ndigũcoka, no nyambire kũheo mbeca cigana ũna, ndiũĩ kana nĩ ikuoneka tondũ no tũkĩrĩte Harĩ thirikari. 250 billion nĩ ikuoneka ĩ? Nĩ tũheanĩte requisition itũ tondũ arĩ na aũĩtwo 700 million, koguo arauga niĩ ndaheo mirioni 200 rĩ, I'll be back to site. Koguo no nyende kuga hau nĩ harathiĩ. Jitikirie Kwa maĩ- ngurie gĩkĩ ndarua. Mike Jega, morning, uliza Mhesh mambo ya stima Thong'ari Thego ward kama anashughulika, huku giza ni mingi sana. Okay, Mũndũ thank ũretwo you. Cyrus. Thank you. Nĩ ngwenda gwĩtĩra haha njuge atĩrĩrĩ, kũrĩkia tũrarĩkia. Njuge atĩrĩrĩ, ndaheo wĩra thĩinĩ wa Kĩeni rĩ, andũ arĩa othe twacindanaga nao rĩ, nĩ monire wĩra, na niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mamatindĩkaga makone wĩra, inclusive kanini ũrĩa twacindanaga nake. Rĩrĩa kura yake yaikagio ya iara rĩ, ndoire guoko gwakwa igũrũ ngiuga mwanake ũcio nĩ aheo wĩra. Thitima twatũmire Alex Wachira watotwo, na nĩ nduma haha ndamba gũthiĩ gwake itanathiĩ gũcemania na arutani a Kabaru, ndamba kũgera kwĩ Wachira, Alex Wachira watoto, tondũ gũcindana gĩthurano rĩ, rĩu tũtikĩrĩ gĩthurano-inĩ, nĩ wĩra tũraruta. We nĩ mũhe wĩra nĩ thirikari, kanini ena wĩra wake na niĩ ndĩ na wĩra wakwa, no ndingĩhota wĩra wa Kĩeni ndĩ wiki. Ona coro. Ona coro nĩ aheirwo wĩra, gũtirĩ mũndũ wakwa ũtaheirwo wĩra, no mũthuri ũmwe ũtahetwo wĩra ndikũmũgweta haha, no request yakwa ĩrĩ metha-inĩ ya deputy president tondũ kĩrĩkanĩro kĩu twakĩrĩ hamwe nake. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, barabara thitima ya Kĩeni rĩ, nĩ ndĩ na gwĩtĩa kũnene mũno atĩ nĩ tũrateithania mũno na mheshimiwa wa Chira twacindanaga nake, no rĩu tondũ nĩ wĩra tũraruta rĩ, twĩranaga ũrĩa wendaga kũruta rĩrĩa wendaga gũthurwo rĩ, ĩka rĩu tondũ ũrĩ ona obici ya thirikari. Na niĩ haha rĩ, nyite nĩ harĩa thimũ ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, gera ĩno nani ĩno tũhumbe cũguo nguo. Rĩu niĩ ngeraga ĩno ngathondeka cukuru, nake agere mwena ũrĩa Agekĩra thitima. Agekĩra thitima, ũrĩa ũngĩ akagera ĩno ĩngĩ, Kamau akagera ĩrĩa ĩngĩ, ũyũ wa NHIF tũkamwĩra arwaru aitũ marwarangĩte atĩa, tũgagĩtindĩka ũguo, gavana akagera harĩa hangĩ. All of us meciria maitũ marĩ Kĩeni, na nĩ ndĩrageria mũno gũtindĩka barabara cia Gakawa rĩ, nĩ Gakawa tũracirora Europe. mũno. Nĩ tũracirora mũno. Europe nĩ tũrambĩrĩirie, yambĩrĩirio Sunday, Monday ĩno, this Monday nĩrĩo tũrambĩrĩirie. Contractor nĩ rĩrathire site, Loben, nĩgetha bara ĩyo ya Uload ĩthire, tondũ contract ĩyo nĩ ĩmwe na ĩrĩa ya Kĩmahũri. Rĩu ndĩrera contractor, tondũ ndĩ na equipment nyingĩ rĩ, tũtigwĩtĩkĩra wambe ũrĩkie Kĩmahũri atĩ nĩgetha ũka wambĩrĩrie Uload. Gaya imwe tondũ ũrĩ nacio na iria ingĩ ithiĩ harĩa, na nĩ arakoretwo arĩkia bara ĩngĩ kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ. Koguo equipment ciuma mũkũrũ-inĩ rĩ, tũratindĩka hau, although nĩ one contract. No, no, nĩ cia maramu. Nĩ rami. Kũrĩa kwa mama guo ndũng'o wa ihũra rĩ, kũrĩa kwa theuri rĩ, kũu guothe rĩu nĩ rami, ũrĩthiaga na rami ũgathiĩ gwa chibũ ndũng'ũ. That is now tarmac. Ndenda tũrĩkĩrie. Arĩ contractor arĩ site. Tucoke tume hau tũthiĩ kũrĩa mũrima Kenya na tũikũrũke nginya nyũmba ya round. That is how we are going to work. Kũrĩ andũ kũingĩ twĩkĩrĩte auge kwa heri. Okay, Auge kwa heri. okay. Tũthiĩ tondũ Brenda na nja no nginyagia tũrĩkĩrie haha, na ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Njoroge nake. Ĩ, nĩ ũndũ wa mohoro. Njoroge nake Ũkiuga ũhoro mũno. Ũkiuga ũhoro, Thank you. Mũthuri ti wa rũĩ. Thank you mũno bwana Njenga na ndĩritwa ihũra ona mheshimiwa nĩ gũgĩũka tũgakĩgĩa ndereti ĩno na tũkahota kwarĩria andũ aitũ, na tũkenagĩra ona nĩ ũrĩa Inoro na Royal Media tũnyitagĩra ta na kanda. Ithuĩ tugire ĩrĩa itũ nĩ campaign, koguo tuga mũndũ wothe ũraria injiri itũ nĩ witũ, no ũrĩa atarakĩria itũ ti witũ. Koguo nĩ twacokia ngatho na njuge ũrĩa ndera andũ aitũ, reke o mũndũ harĩa arĩ wĩyũrie ũrĩa ũngĩka. Tugire ĩno nĩ mbara, na mbara ĩrũagwo nĩ andũ othe, ĩragwo ĩrũagwo Tũgere nũ. njĩra ciothe tũhumbe cũguo. Ĩĩ, tũgere ĩno na ningere ĩno tũhumbe cũcũ nguo tondũ tũrakĩona ũrĩa gũikaire, na tweka ũguo nĩ gũkwagĩra. Nao atongoria aitũ na mheshimiwa nĩ ngũgũtũma arĩa muonanaga mbunge na kũrĩa kũngĩ, thiĩ ũmaheherere ũguo ũreka nĩgetha onao mamenye atĩrĩrĩ, thutha wa kuni wa gũtũma anake aitũ matige maũndũ maya rĩ, how do we help them? How do we train them magĩe skills ici nĩgetha ona mũndũ agĩthiĩ kĩbarũa akauga ndĩna iratathi na agakĩandĩkwo na akonda ũndũ ũrĩa ũngĩ. Otherwise, thank you mũno, twacokia ngatho na njuge o mũndũ harĩa arĩ twĩke ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo kwagĩra. Asante. Thank you. Asante, ngatho nyingĩ mũno mũno na mele kwa yenu. Rĩu rĩ, aruti a aikaria kĩeni nĩ njũkĩte, ndĩrarĩkia show ĩno njoke njũke nĩgetha tũikaranie na inyuĩ over the weekend. Nĩ ndoka holiday, ona rĩrĩa itarĩ holiday nĩ mwĩ tũtindaga ona inyuĩ kũu matũũra-inĩ, no tondũ nĩ gũgĩthiĩ tũrathiĩ rĩ, reke heane o condolence ĩmwe tu. Bwana Njenga, gwitũ nĩ Kabra-inĩ, na Kabra-inĩ hakuĩte mũthuri wĩtagwo Wakahe wa Nganyarũ. He is my very immediate neighbor, na no nginya either hwaĩ-inĩ kana rũciũ kĩroko ngorwo kwa Wakahe wa Nganyarũ, nĩgetha tondũ rĩu ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Nĩ mũthuri wanderire. Mena mũthee wa Inaina magĩtũrera o hau hau hau, no rĩu Wainaina agĩthiĩ, twagĩtigĩirwo Wakahe na arĩa angĩ matigarĩte matũũra-inĩ. Koguo famĩlĩ ya Wakahe, Maina, Kĩnyua, Gathoni, Kĩrigo na acio angĩ othe, ndamwĩra poleni sana. Ona andũ a itũũra rĩu, mbarĩ ya Kĩnyua, mbarĩ ya Karĩmi, arĩa tũriganĩtie nao hau, nĩ mwĩ nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ Wakahe. Onakorwo ararĩ mũrwaru mũno rĩ, throughout his life rĩ, atũrĩte mũrwaru rĩ, hau Ngai amuohono amwĩtĩra rĩ, tukubali na mambo yaendelee. Thank you so much. Asante. Tunakuja. Asante, no twaera mbirambi citũ. Mbere pole sana. Asante sana. Njui weekend ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ ndaikũrũka mĩena ĩyo rĩ. Ndona nĩ ũragĩtwo nĩ andũ akwa. Ndona. Ndona nĩ ũretwo nĩ andũ anyu. Wagaca, asanti. Wetagwo Wagaca. Wagaca, asante. Wagaca, sana. Wagaca. Wagaca, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ ndona andũ marauga, "Njenga, ambia mheshimiwa atupee kazi sisi councillors, cause there is a lot of work to be done." Rĩrĩa mara rehabilitate na rĩrĩa rĩngĩ mekuma mathukuru magoka makaheo wĩra ũcio wa counseling. Asante, tũkĩrĩkia. Ĩĩ, thank you. Nĩ wageithio nĩ Wanjirũ. Wanjirũ nĩ mũborithi nĩ wa kũrĩa watuka. Aha. Nĩ akũgeithia. Karĩ wa mbarĩ ya Gacea. Well, no kũnyandĩkĩra nyandĩke. Nĩ wa mbarĩ ya Gacea No, ũcio, no, nĩ ndĩmũĩ. No, ndĩmũĩ. Ĩĩ, na Purity ũrĩa nake ũndiraga na andũ akũrũ. Kũrĩa- O, Wanjikũ, Ĩĩ, nĩ mũthoni Wanjikũ. witũ ũcio. Ĩĩ, mũthoni. Ĩĩ, nake nĩ arutĩte na njĩra ngũgeithie mũno. Na Njenga, no wega rĩrĩ ngĩtinia njokie nani ngatho kũrĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ twarĩkanĩire wĩra wake wa mbere nĩ gũkahe transformer. Nĩ atũheire transformer. Thank you. Well done. Matũra mothe, na ndamwĩrire niĩ ndikũgucia ndĩ nyiki, akĩrehe transformer. Rĩu matũra macio mothe ma mwena wa Kamĩanda macoketie ngatho. Rĩu Njenga, twĩna mwaki wa three phase. No wake, no wake kĩganda, no wake kĩganda. Twacokia ngatho wake, tũmageithĩrĩrie. Asante. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Stephen Ngigi, na tũkarora non communicable diseases, na tũgakorwo tũkĩrĩkia ũhoro wa cancer, ningĩ tũcoke twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa cukari, ũhoro wĩgiĩ pressure, maũndũ macio mothe. Na hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Njenga, koherethu 10 kamũhari ga 10, koherethu 10 kamũhari ga 10: ithanwa rĩngĩtuha rĩage kũnorwo, no mũhaka mũndũ egũmĩra akĩruta wĩra narĩo, no rĩrĩ, ũgĩ nĩ ũteithagĩrĩria mũndũ kũhotana. Wewe mwĩtio tungata-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai we. Koguo no Ũma njũgũta kũmemerekia. ngoro ndĩ reverend. Warĩkia Kwanja njũgũ kũmemerekia kĩnyamũ kĩrĩa ũyũ. kĩohagĩrwo haha mwena-inĩ. Nekire kara. Nĩ ũbũkara. Ũyũ mũndũ ena ndeto icio mũno. Wĩna maguta we nĩ tũrona. Ndĩna maguta. Wĩna maguta. Koguo ndĩ hothe ndĩ mwĩthĩ. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 eroreri itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Nĩ waigua maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka, wĩbange, wĩnora ithanwa rĩaku, na nĩ ithanwa rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ kũruta ũkĩruta wĩra ũrĩa wothe ũraruta. Nĩ waigua mheshimiwa anjirie kũnora ithanwa rĩake rĩa gũcokereria kĩeni o tene, ona ũhoro ũyũ wa deputy president ũtarĩ ũroka wa kũhũrana na njohi ici. Rĩu ithanwa rĩake rĩũkĩte rĩrengete rĩrengete rĩrengete. Juma ĩno nĩ juma Juma. Juma ĩno Mweri ĩroka. 8. Mweri 8. Na rĩ kuma thaa cigana? Nĩ kuma thaa 4. Ngwĩciria Kuma thaa 4. Ciana 1,500. Mũgakorwo hau 1500, ciana 1500 itwarĩtwo thukuru. Kau ti kaũndũ kanini. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware kũrĩ Njoroge mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nake e tayarĩ mũno gũtũtwara matũũra-inĩ. Mũthuri, noigua ũrĩa mathanwa manoretwo, na nĩ mathanwa magũthi magĩkaga wega na wega na wega. Nĩona kĩrĩa ndakua nĩ kĩu waihũra arĩkia nakĩo. Ĩĩ. Atĩ ithanwa rĩrĩ ũgĩ Ĩĩ. mũndũ anogaga gĩatũra ngũ. Nĩma. No nĩ rĩnogithagia mũndũ rĩ ituhu. No nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte rĩ, Ĩĩ. kĩnyambe ndore mwĩroreri macinani. Asante. Ĩyo nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ gũthikagĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu ĩyo ya Kĩmũrĩ makĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ makĩria ũhoro ũcio wa kuongerereka kwa njohi na ũnyui wa njohi. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa atwarithia a nduthi na tuktuk na gĩkĩro kĩnene taũni-inĩ ya Thĩka, Kiambu, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũratumũka ngucanio ya thitĩnji ya na nĩkĩo kũrerĩkana atĩ nĩ ĩrarehe haranio iria iracũngĩrĩrio nĩ atongoria arĩa mathurire. Atwarithia a nduthi maugĩte atwarithia a tuktuk nĩ maragũithagũithia thogora wa ũkui nginyagia ciringi 20 ũndũ ũrĩa ũrathararia ũtwarithia wa nduthi. O atwarithia a tuktuk no maugĩte atĩ nĩ mareherio thitĩnji-inĩ yao ya ũkui nĩ atwarithia a nduthi. Mũndũ ũyũ wa nduthi ũrenda gũtũbanga rĩ, hatirĩ ona 10 araruta gwĩ kaunti ya Kiambu rĩ, araingĩranĩrĩra na wĩra witũ kũ? Nĩ tũugĩte atĩrĩrĩ, mathe andũ a nduthi, ithuĩ nĩ twĩyathĩte. Tũhangaicĩtwo mũno na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gũteta mateta maitũ kũrĩa, ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ ona ti rĩa gatano. No nĩ mathi methe irima handũ hangĩ rĩ, hau ũngĩkorwo wĩ ũndũ ũngĩ, no maroka kũrĩa o haha maitho-inĩ maitũ, magoka makarĩhagia raithi ithuĩ nĩgetha tumĩre. Kitambo tulikuwa tunailipa. Unaona Sasa kanjo ndio usema. Sasa vile wataambiwa wafanye ndio watafanya, sisi tufanye kazi yetu. Kwa wakati tunaandaa kuwa city, mimi kama mmoja wa kamati ile naandaa hiyo city, tunataka kuwa na kuwa kuweka mambo taratibu. Sio mahali yote ni stage tunaweka, sio mahali yote ni na riboti ĩyo ĩgiĩ ngucanio cia atwarithia a nduthi na aruna a tuktuk kũrĩa mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ta macio kana mohoro ma na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 7 nĩmo twĩtaga Inoro mĩaraho na gakũria na gĩtĩo. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.